haga muno makiria andu makiuma mwena umwe nginya uria ungi gucera gucemania na gukungwira hamwe na endwa ao kuma guku ceceni hakuhi nawe Inooro FM niturakwendithiria mambura mega ma Christmas na mwaka mweru. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prósperos años de felicidad. Jetago wakarito wa Davy. Nani jetago Simon Kamode. Nani jetago kwenye Drunken Master Kananjike. And on behalf of Team Matherereka, tukakwendithiria we muthikiriria wa Inooro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ujuguru ukarwimbo muraika uria werire Maria ni agaciara kana etagwo atia? Etagwo muraika Danieli. Danieli ndari muraika ucio etagwo Angel Gabriel. Oneho na riu nikio thutha wa kwirwo ati ni agaciara kana mambura ma gukungwira guciarwo kwa Jesu nimo mane makinyite. Riu nitulikitie kuingira mambura-ini ma Christmas na hatikire no ndungi no ndia na mahoya. Oneho na nikio tabarira ya shua turakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ujuguna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kuhetia ri ni ria Somalia. We ni ndũngĩteithĩka. Kuamukira Bwana Yesu kazaliwa thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *811 343 hash. Kuamukira Bwana Yesu kazaliwa thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *811 343 hash. Hurutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wakarĩide wa Davy na Mankush ũkĩario hurutia mũndũ anake airĩtu atumia na arũme gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Share,
Metagwo Catholic Diocese. Enyahururu. Na nĩ andũ a bata. Na marutaga wĩra mwega. Wĩtagwo ũrathi wa Isaia. Beautiful song. How are you? Niĩ ndirĩ na ũru. Wĩ thayũ. Ngai nĩ amenyereire. Na kĩrĩa kĩratũma njokie ngatho mũno rĩ. Ngai kũmenyerera mwaka mũgima. Kuma January. Itarĩ ndatakwo. February. March. April. Na umenye February ni kadwafu. Ni kanini? Ni kanini. May, June, July, August, September, October, November. Demo huji ita ndatakwo ni wa mundu wa okradire. Shiro. Shiro. Akonete. Ajere buda. Ekonete? Ni. Na ndi ari undu ndenda guthomithia andu aitu. Umuthi. Na ni undu wa magania. Atiriri. Hetukuo andu mekiragwo ni society. Na tukuo tuuri tukamagia muno muturire-ini wao. Omuthi twathiyete. Daudi ri. Ririgire ni ekurwa na Goliath ri. Thini wa 1 Samuel chapter 17. Ugithoma ri. Yaragia uhoro wa uria Daudi ahumbirwo nguo. Akihumbwo nguo. No ni nguo cia bara. Akihumbwo ni Saulu. Toguo. Ahumbirwo nguo cia bara wa karindi. Kuri andu mahumbitwo nguo cia bara ni family ciao. Ati nginya akiona mwana wake no bara. Kinyona kiria thigo kuteno no bara. Tondu nguo iria kirire ri ni cia bara. Ni kuhumbitwo nguo cia bara. Na ndahumbitwo ni mundu mwega. Ahumbitwo ni mundu murege ni Ngai. Tondu Saulu ari murege ni Ngai. Saulu ari murege ni Ngai. Koguo arenda gutransfer kuregwo ni Ngai hari Daudi.
Harĩ Daudi Daudi akĩhumba nguo cia mũndũ mũrege nĩ Ngai kũrĩ andũ arege nĩ Ngai na kũrĩ ahunjia arege nĩ Ngai mangĩkũigĩrĩra guoko gũtirĩ ũndũ ũrona mwoko na mwega kuma arĩ Ngai kũrĩ athuri arege nĩ Ngai ona angĩciara ciana na cirathime kĩrathimo kĩu nĩ kĩrege nĩ Ngai kũrĩ atumia arege nĩ Ngai na ona mangĩrathima ciana ciao ikoragwo irĩ nege nĩ Ngai kwĩna tũkuo tũtũrĩte twĩhumbĩte mĩaka ĩyo yothe ĩthirĩte na tũkuo tũtũ twĩhumbĩte rĩ twĩhumbĩte tũkuo twa andũ arege nĩ Ngai nĩ nguo cia mbara nĩ nguo cia mbara atĩ niĩ nginya kuona mũgate wakwa wa ciana kũrĩa rũcinĩ no ndũire kinya mũthuri wakwa kuona ciringi 150 nĩ mbara nĩ mbara kũndũ guothe nĩ mbara tondũ nguo iria wahumbirwo na arĩa makũhumbire ciarĩ nguo cia mbara. Nothing comes easy. Wakarĩndĩ ndĩraiga message ĩno mĩaka ĩyo yothe ndutĩte wĩra nĩgetha ndĩmĩrekererie ũmũthĩ atĩ niĩ nĩ ndeyaũrire tũkuo twa mbara na ndinakwĩra nĩ ndaũrirwo ndakwĩra nĩ ndeyaũrire tũkuo twa mbara ũmũthĩ nĩrahunjia tondũ Daudi rĩrĩa augire atĩrĩrĩ niĩ indo ici wahe Saũlũ rĩ niĩ ndingĩhota kũrũa nacio cihũrĩte mbara niĩ nditũ niĩ ndingĩhota kũrũa na indo ici niĩ nĩngwenda ngacemania na mũndũ ũkahe nguo citagakorwo cina mbara kĩrathimo nguo ciũire kĩrathimo Wakarĩndĩ nguo ciũire kĩrathimo 22989 mũthikĩrĩria SMS na ni namba yakwa nĩ 0723905852 University of Hutia Mundu bas Wakarĩndĩ andũ aingĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mararũa na nguo mekĩrĩtwo nĩ andũ cihũrĩte mbara atĩ ũmũthĩ wamũria ũhoro wa Kenya arakũhe ũhoro wa mbara ĩrĩa ĩna Ruto arakũhe ũhoro mbara ĩrĩa ĩna wa Mũnyoro na acio erĩ ti mũndũ wanaigĩrĩra mũgate metha igũrũ yake nĩ one term two term one term two term one term two term noma si noma fire si fire Wakarĩndĩ I think mwaka ũrĩa tũrorete kũingĩra rĩ nĩ wa andũ meke ũrĩa ngũmatarĩria ũmũthĩ na mũndũ wothe ũgwĩka ũrĩa ngũmũtarĩria ũmũthĩ ta ndungata ya Ngai ndĩrenda gũkwĩra nĩ egũthrive tabuga na Gĩkũyũ gũthrive nĩ ekũgacĩra eheria mbara owokĩra rũcinĩ mũrarũa na mũrũ wa nyũkwa owokĩra rũcinĩ mũrarũa na mwarĩ wa nyũkwa owokĩra rũcinĩ ũrarũa na nyũkwa na thoguo tondũ we tũkuo tũrĩa wĩkĩrĩte waheirwo nĩ Saũlũ na Saũlũ arĩ mũrege nĩ Ngai koguo tũkuo tũu ũrehumba my sister my daughter tũkuo tũu ũrehumba nĩ twa mũndũ already mũrege twa mũndũ mũrege twa mũndũ mũrege tũrĩa ũrũaga na nguo cia ĩgithe ti Ngai woigire nĩ arega Saũlũ eni arega Saũlũ nĩ wagũrũkaga na nĩ ũrĩa wahonoketie Amaleki handũ ha kũmanina Ngai akĩra Samueli mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũregete nĩ ndamũrega mũndũ mũrege rĩ ahumbe nguo niĩ kuria ndingĩhumbwo nguo nĩ mũndũ mũrege ĩrĩona kanitha ũrĩa ihũrĩtwo wega ihũrĩtwo Ngai cihũrĩrĩirio kona-inĩ cinginya harĩa na njĩre ahunjia othe harĩa marĩ mũhunjia wĩna tũkuo twa mũndũ mũrege kanitha yaku no ĩkũhũrwo whether you like it or not tageria gũka Joy Center waku rĩu tũrakũhutahutia wage kũmenya ũrĩa ũreka tondũ excuse me ngagũra mũgũnda
Gaka kanitha. Itai no teithio wa nyukwa. Usoke ukiore Opus Joy Center. Nitakuunda. Ai, baba nitakuunda. Bembelezi. Nani? Ati anga ni ugutwara social media. Ni kore Ngai. Kai social media radunya mugunda wa Joy Center. Kwanza ni Kasarani. Nairobi. Na nginya na kia kiu kigi ndiragura ri. Nikio ndorete kugura. Ni uke uthake na nie. Ndakunda. Enda kwa sheria. Navu. Ona sibu wa Kasarani akijui. Sibu wa Kasarani. Ugo itiare. Uke utha nie ngoragwo nditiari. Nie ndio ndukoragwo ndegete. Ya. Na githini gacio between. Gacio between ni mundu wa bata. Ona mucina wa Kimbus na kugeithia. Na no wageithia ni mukulima. Chris Warumenye. Chris Warumenye ndirenda uhoro wake. Niki? Ni agathi. He's a good man. Agathire 3 weeks. He is a good man. No. Tareke eke undu nigwitikie. Ona Njoroge Mtetezi. Mutambo-ini. Njoroge Mtetezi Ngai akurathime. Na wira muthikirie muthi ni show ito ya muico mwaka uyu. Yahutia mundu. Ni Saturday ndukana jeterere. Na wira Jeff. Ni ngacoka January tariki 1. Tugacoka nawe. Happy New Year. Tugacoka. Tugacoka. Tugacoka nawe. 1st January. Na andu makire. Tariu ira kurari Friday. Na ni njukagira rucini kurorera magatheti. Turari ihura. Gutirari magatheti ira. Niki? Gutirari. Ginya endia. Wamenda. Ndorori atiriri. Iwa karindi. Kari ithu tukahoria thitima thi. Ta imagine hena mundu etwa atiriri. Arauga njitagwo Enos. Kuma Gesha. Imagine kwena muthuri Joy Wanyathuna wekerirwo nguo cia bara. Nguo cia bara. No, na by the way muthi ndatida uhiki wa muthuri murata wako witagwo Tanikuria. Kuria Gesha. Nyuma Gesha. Uhiki wa Kuria. Kuria ni principal wa thukuru nene muno. Area yo. Na andu othe riu ni maranjigua. Na nyuma kuo. Na ni mundu wa bata. Kuria. Twaihoro uhiki wake. Kwaja andu a group ya Habobs. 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 Nije Habobs by the way. Tuma ithuothe kou. Ni biz. Tuma ithuothe kou. No ndina muthuri wa hitiria. Elibo. Bogwa. Elibo. Elibo Media. Niki? Elibo Media ri. Arajita. Arahe nyama. Arahe nyama ri. Ni mzito? Elibo ti mundu wa guthaka. Nyariri. Ona kadege twitaga mbeca. Ona ni arika biz akoragwo nako. Nona hetoka aria banana urorete njira ya guthi kwa rugwiti wa Njeri. Twamenya. Na kwa kiguo kwa Ganango. Ni arika base yo. Ena guru. Elibo erwo ni mundu umwe. Ndanajika wega. Niki? Elibo ndangindehera nyama kilo 2 cia ngurwe. Riria ndi muhunu. Mau ni mahitia mariaka. Agirwe kabe. Akwagirwo ajete ndi muhutu. Nageitheke. Na he mutumia ungi. Botige hanini. Botige. He mutumia ungi. We hakia Burodi. Na Elibo na group itu yake rari manyandikire ritwa riake. Mutumia mwega muno. Turari kuria mburi hake. Na ni turakenire. Na ni urahitiria tondu ni urajeheria riri. Githomo-ini kĩ umuthi. Akira thoma SMS. Ngaca ni urajeheria. In fact mudugite ta riri. Wakarende, you are my role model. Oh my god. Gwedete muno mama. Tuned from Nyahururu, Laikipia. Ndero tiriri. He muthuri ndiragutumeire ka message. Ukoragwo Tiboro. Na birthday. Ryan happy birthday. Ndiragutumira ka message ndi nyumba. Tondu arandomire ka message. No ni heanaga thimu yako. Ajira ngure thank you muno. Karish kutoka Tiboro. Wow. Karish kutoka Tiboro. Happy birthday once more. Na ni uramuineire. Ni uramuine. Na kagwire kairetu.
nĩ ũnjĩkaga wega tondũ nĩ acceptaga ndakwĩra ũndũ ũgeka. Kairĩtu Ngai akũrathime ũgatuĩka guka tani na cũcũ. Nĩguo dad. Ũgakorwo wĩ mũrathime. Thank you daddy. Nĩ tũcoke kĩhunjio-inĩ. Kũrĩ andũ mehumbĩte nguo cia mbara. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ tiga kuona kĩndũ gĩothe na mbara. Na ndĩmbere mbara ndĩgunaga. Daudi augire ndigwĩkĩra ici. Toka hapa nani wewe. Sinilete. Akĩaũra nguo ciothe cia mbara na ciarĩ nume. Tondũ ciaumĩte kũrĩ mũndũ mũrege nĩ Ngai. Saũlũ rĩu. Saũlũ arĩ mũrege nĩ Ngai. Saũlũ arĩ mũrege nĩ Ngai. Aciaũra wathire atĩa? Aciaũra rĩ. Agĩcoka werũ-inĩ. Agĩcemania tondũ tũtigũikara mũno rĩ. Agĩcemania na kĩmwana kĩarĩ. By the way, before I reach there, nũĩ Daudi ndaumĩte nyũmba ya ũthamaki. Koguo nginya nguo cia ũthamaki rĩ. Ndangĩamenyire gũciĩhumba. Na andũ aingĩ rĩ matiumĩte nyũmba cia andũ atongu. Ũthamaki ũcio? Koguo matiĩcirĩtie no magĩe na kĩndũ. Nĩ kwĩyaga. Andũ aingĩ nĩ meyagĩte mũno na kwĩnyarara. Tondũ matiumĩte nyũmba-inĩ cia andũ atongu. Daudi ndaumĩte nyũmba-inĩ ĩringithanĩtio na ũthamaki. No coke ũmenye karĩ kamwana getĩtwo na kũrĩa thutha, na nĩndĩragũtarĩria karũgano ka ũrĩa Daudi aciarirwo. Tondũ niĩ ndĩ mũthomi. Reke ngwĩre niĩ ndĩ mũthomi na niĩ ndiaragia maũndũ ma mũhoteko. I cannot come here to do shenanigans. Shenanigans. Na niĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ wakwa rĩ niĩ ndirĩ maũndũ ma mũhoteko. Niĩ nĩ gũikaraga thĩ ngathoma facts cia life. Na nĩkĩo ona nĩ ndĩraheirwo kĩheo by the way. Tondũ toĩ. Ũrakĩnjugĩra itĩrĩkĩtie. GWA. I'm a life coach. Life coach. Life coach nĩ mũndũ wa kuonia andũ how to live on this world where God brought you. Nĩ mwarimũ wa mũtũrĩre. Can I tell you something? Ngai ndakũrehire gũkũ thĩ survive. Akũrehire gũkũ thĩ live. To live. Yeah. But the problem nĩ mbarĩ yanyu. Magwĩkĩrĩte tarĩu na ndithembe ĩno tũrĩ. Andũ aingĩ maihũrĩtie nguo cia mbara. Marainũka gĩcagi mena mbara. Na matirathiĩ mbara. Na marathiĩ mbara. O mathiĩ mbara. Hirarĩ tumuti nĩ ahe ciringi. Ke? Rĩu gwathĩkio nĩkĩ? Nĩkĩto. Hirarĩ tumuti. You confirmed you have received 1 shilling. Thimũ ĩno nĩ yakwa na niĩ nĩ ndĩ andũ manyendete. Tia gũthoma kĩrĩa indo ingĩ. Tũmaka nĩ ũrehia. Tia gũthoma indo ingĩ. Tondũ kuona mũndũ wandĩkĩtwo Milka Nyambura. Ona kĩrĩa kĩmakia nĩ atĩ ndũikarĩte wega. Ndirĩ kĩndũ. No Ngai itanarĩkia programu ĩno rĩ. Ngai nĩ aroka. Tari ũhoro wa kwĩhumba. Atĩrĩ wa karĩndĩ. Ngai ndakũheire indo cia mbara cia kũhotwo. Kĩrĩa wekire nĩ gũcemania na arata makũheire indo cia mbara. So already mũritũhere. Ũtũraga ũrũaga na mũrũme guo nyũmba. Mũrũme guo atũraga arũaga nawe nyũmba. Niĩ ndingĩmũblame. Nĩ nguo cia mbara mwahetwo nĩ Saũlũ mũrege nĩ Ngai. Saũlũ arĩ mũrege nĩ Ngai. Arabu anengere mwana mũrathime nĩ Ngai. Abotige au ndũnanyita. Mwana mũrathime. Samueli agoka agaitĩrĩria
Daudi maguta atumitwo ni Ngai na Daudi already ari murege kwao ni undu wa kuria imanite na niwe wari kihi kia muico ihejeritwo ni mutumia watete murume na agathii umaraya na agacoka goka gagiciara na kiario giake no Daudi athikiriria kwa Simon mucai ni acirigi mugwanja ndio rathikio niki wagirwo ni gukira tondu ni ukuona uria Ngai ekunjika itanarikia kini nyanya Yo icio ni nyanya 7 plus 1 ira shillings ira Daudi ni acemanirie na Jonathani Jonathani kiari kihi gia Sauro kiria kiagirirwo ni kugayo thamaki wa Sauro Jonathani akiruta nguo ciake kinya rohiu na indo ciothe akinengera Daudi akimwira we tondu ni nyonete we murathime ni Ngai ndinakuhe nguo cia mbara ndakuhe no ndakuhe nguo cia kuma kwa muthamaki nigetha ona riria ciana ciakwa na ruriri rwakwa ngakorwo njerete ndukanariganirwo nio umuthi hutia mundu ni kuhunjia muthikiriria haleluya na tonu ni nyendete kurira aya kagareka ngarira rimwe na gucaria rimwe rwa rwaku kareka ngarira rimwe mawekira u ni uku asa changamkia Chrissy muthikiriria thimu-ini yaku star 236 star 2 hash star 236 star 236 star 2 hash kwena ngiri 10 tukirikia githaa kia hutia mundu Jehova ele ritwa monene maita tira irio geraya nyingi wendo ngigitaririka Jehova nene ritwa riaku monene maita tira irio geraya nyingi wendo ngigitaririka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero ituĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwareire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũke aujuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no
wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga kĩra meciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaganayo ngaga mwĩhoko ngareirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩworaga narĩ mũhene mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete kwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩũhonanagia kuohora nĩwohoraga kũrathima nĩũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya kĩarĩ bũrũrũ kĩrĩkũ ndarwarĩte ndwari nene ma Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona Ngai andũ marigirwo nĩ meaning ya kĩgongona wa Karĩndĩ
na andũ marigwo nĩ meaning ya kĩgongona. Rĩu wĩra wao mathikagĩrĩria tu bloggers arĩa mahũraga kanitha na makahũra hunjia. Akarĩndi na ngwĩra ũndũ ũmwe wa Karĩndi, ndũrĩ hĩndĩ ũgeka ũndũ mwega wendo. Ta rĩu niĩ ndetire kamũndũ mangai ngĩkahe ngita yakwa ya 60,000 gwakwa nyũmba. Ngĩcoka ngĩmwa nĩngũmũhe mũgũnda na nyuki. Mũgũnda na nyuki wĩ gwakwa ngũmũtinĩria ithi. Ngĩmwĩra ruta mbeca cia kĩ? Ithio. Ithio rĩ ruta mbeca cia taito. Cia taito. Andũ magira ciringi nginya 30. Rũgĩnya cia taito. Rĩu ũmũthĩ ndona nyandĩkĩire atĩ rũciũ nĩ akarehe ngita kanitha-inĩ. Nyamĩigania. Atĩ ĩrĩa ndamũhete. Nyamĩigania. Atĩ nĩgetha ndĩmũcokerie aranjanga ndĩna atararona nĩ 20. Mũcokerie. Welcome. Nĩigania. Welcome. Ciana ici twĩ nacio. Nĩ ciana. Nĩcio twĩ nacio. Rĩu ndamwĩra rĩu nĩ agoka. Twĩna ciana irabatara mo. Security yakwa nĩ mwetereire. Ĩgakorwo mwetereire. Wega. Arehe ngita. Arehe ngita. Athiĩ. Mũndũ gũthire ndake. Ta mũrogi. Rĩu ũcio no mwĩtire mũrogi. You know. No kĩmwe amũheire. Free of charge na wĩna no. Kwanja ndamũheire gwakwa nyũmba. Wĩna ngoro kĩ? Ona handũ hakĩnjĩra nĩ agacokia gwakwa nyũmba rĩ. Anja egũka kanitha-inĩ. Ndĩ aracaria kĩ? Nĩguo cambe. Nĩguo njambe. Nĩguo nyonwo kĩũndũ. Gĩa kũnjĩka atĩa? Na niĩ ngamwĩra welcome baby. Come baby come. Come baby come. Come baby come. Nĩ ũrageithio mũno kũrĩa gwa 22989 Tayo mũndũ gatirĩrĩ. Hai kĩhiki na Mankush. Wonderful. Amen. Etoko Brayo. Amen. All right. Baba Jesi wa Olkarao Uhuru. Emutaboine. Yeah. 22989 Kaya murathim. Kwa SMS. Kaya murathim. Umuthi ni osho ya mwisho ya hutia mundu ya mwaka uyu. Na turenda kurikia thaa 5:30. So tunaenda kama 20. Na tukimaliza muthikiria witu atigwo na kiugo kia mwaka uyu. Na nigumuhe kiugo kia mwaka uyu. Kiugo kia mwaka uyu. Wa Karĩndĩ. Word of the year. Kenya benyingire riri. Section ya nguo cihũrĩte ũthamaki na cihũrĩte thayũ nĩ iria Daudi anĩirwo nĩ Jonathani. Tondũ Jonathani rĩ arĩ wa mwena wa ũthamaki na akĩhe Saũlũ Daudi nguo ciake akĩmũhe igoti akĩmũhe mũcibi akĩmũhe iratũ na ndina time ya gũtarĩria indo ciothe ciumĩte kwa nyũmba ya mũthamaki. Na nikĩo nginya rĩrĩa Daudi atuĩkire mũthamaki oririe kĩũria kĩmwe nĩ kũrĩ mũndũ wa nyũmba ya Saũlũ nĩ kũrĩ mũndũ wa nyũmba ya Saũlũ tigarĩte nĩ kũrĩ mũndũ wa nyũmba ya Saũlũ tigarĩte ndaheana namba ndaheana namba no rĩu imwana ici rĩ nĩ ciakwa cikaraga kũrĩa Sweden nĩcio rĩu irahũra thimũ mũno tiroko irakahũra thimũ mũno na makĩhũraga thimũ ũguo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Robert Ngũnjiri nĩ anjigĩrĩire ciringi 50. Wow. Ũranjĩra atĩ Mankush tũgeithie Inoro twĩ Sweden. Nĩ gakurubu gakwa gakoragwo Sweden na nĩ kega mũno na ndĩmendete mũno matongoretio nĩ Winrose. Winrose Wangui? Ũyũ nĩ Winrose wa Sweden. All right. Na ndĩmere ndamageithia tondũ ndamera matiuni maigue nĩ ngũmera ndamageithia. Taiga makanao. Reke tũcoke haha. Wa Karĩndĩ nĩ ndĩrenda andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria mamenye mwaka ũyũ tũrorete wa 2026 nĩ mũndũ kwaũra nguo cia mbara ekire nguo cihũrĩte kĩrathimo. Amen. Waũre nguo cia mbara wĩkĩre nguo cihũrĩte kĩrathimo na niĩ njikaraga na nguo cihũrĩte kĩrathimo. Nĩ ona ũngĩthondekera mbara ũhũragwo nĩ Ngai. Ũthiaga
Uthiaga kinege munege. Ni ndũngĩndoria. Nguo cia bara rĩ. Nguo cia bara iheanagwo nĩ Saũlũ. Mũmene nĩ Ngai. Nĩcio aranengeria kũhe Daudi. Nĩ thaka. Kũu. Nĩ cia hinya. Nĩ cia goro. So nĩ nditũ. No ũraheo nguo ũtũre na bara. Koguo waciĩhumba na wĩtĩkĩre gũthiĩ nacio. Ũgũtũra na bara. Ũruaga na nginya nyau na ngui ciaku. Na nĩ nyau na nyũmba. Ĩndo. Nyũmba. Yũkagwo thĩiniĩ na ĩgakuuna. Thaburia. Yũkamĩgũthe ĩkakũgũtha iru karema hiti gakaunĩka. Kĩnjagi ũkagwo thĩiniĩ wakĩo ũkaigua atĩ nĩ gĩa gũtema ritho. Tondũ wĩkĩrĩte nguo cihũrĩte bara. Eheriai bara. Bara ndĩteithagia na bara ndĩgunaga. No rĩrĩa Jonathani aheire Daudi nguo, Daudi ekĩrire nguo icio, na nguo icio Daudi ekĩrire nicio ciatũmire Daudi atuĩka mũthamaki, akaririkana rũciaro rwa Saũlũ. Wow. Eheriai bara. Bara ndĩteithagia. Bara ndĩrĩ kĩguni. Daudi angĩathire bara-inĩ na nguo cia bara rĩ. Ndĩrwo kũgeithia nĩ Dickson Mũrĩithi. Thank you Dickson. Na nĩ ciringi 5. Thank you Dickson. Daudi angĩathire bara-inĩ na nguo cia Saũlũ ndangĩahotire. Tondũ ciarĩ nditũ. Ona tiarĩ nditũ. Ahetwo nĩ mũndũ mũmene nĩ Ngai. Okay. Roha nguo iria wĩkĩrĩte wekĩrirwo nĩ nyũkwa cia kũmena tataguo na mamaguo. Nake nyũkwa mbĩrĩra na twĩ Dithemba. Nĩ mũmene. Arĩ mũmene nĩ Ngai. Nĩakũhumba. Na nĩakũhumba nguo. Ũtũraga na rũmena. Na rũmena rwaku rĩ nĩ gũthamio thamagia kuma kũrĩ mũndũ wa bamĩrĩ kinya mũndũ ũyũ ũngĩ. Wona mũndũ ũyũ ndarameneka ũikagĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ we ngoro yaku ĩkoragwo ĩcarĩtie ũkũmena kĩ. Kũrĩ arũme me haha mamenete akao. Piũ. Kũrĩ atumia amene. No nĩ mũndũrũme ũrĩa wahetwo nguo cia Saũlũ. Kũrĩ arũme amene. Mere. No nĩ mũtumia ũyũ waumire kwao na nguo cia Saũlũ. Okire bara. Ũingĩraga kĩhiko-inĩ na bara. Na humbĩtwo nĩ mũndũ mũmene nĩ Ngai. Mũndũ mũmene nĩ Ngai. Na tondũ message ĩno nĩyo ngahunjia tũkĩrũgia mwaka. Joy Center. 31st. 31st. Akorwo mwetho na mũgithi. Ĩno nĩyo ngahunjia. Tondũ nĩngamĩthomithania kwarikĩru makĩria. Nĩgetha mũndũ wothe ũracaria ũcarĩrie Joy Center harĩa Kasarani stage ya maternity ũikũrũke na bara ya Rami mwena wa ũrĩa warĩkia Karami harĩa nĩho ũkona kanitha wa Joy Center nĩkuo tũgakecera nĩguo tũtige kwĩhumba matharaita make tiga kwĩhumba matharaito nengeretwo nĩ mũndũ mũmene nĩ Ngai. Kũrĩa hunjia ingĩ me makanitha-inĩ already nĩ amene nĩ Ngai na kĩrĩa mahumbaga cirikao nĩrũmena nĩ nguo cia andũ a rũmena mathũire andũ a makanitha marĩa mangĩ ona mationaga tarĩ andũ. Ũrĩ manu kucurameno niĩ rĩu kũmena obenere makauga atĩa cikwĩgie niĩ no marie ndeto nyingĩ makauga atĩa no man kush ona ũrĩa aragia akoragwo e mũrĩu ngui ya mũndũ niĩ ndigĩthikĩrĩria mũndũ rũme ũyũ na hĩndĩ ĩyo arauga ũguo no arathikĩrĩria nĩathikĩrĩirie no nĩarenda kuga ũyũ ti mũndũ ĩyo nangĩ kuga anjĩkire ũguo ndagwĩkire na ngĩrĩkia tũkiuma no maũndũ mangĩ tena mbeca changamkia Krisi muthikĩrĩria *236*2# na nĩtũkũheana nĩgetha mũndũ akorwo na thigũkũ yake in the next like 10 minutes rũgaa ithano no nĩkĩ tũreka ũguo tondũ gũkũ gwĩtagwo ngwenda kuga Joy Center gũkũ gwĩtagwo Inoro
Inoro nĩ mũciĩ tũtirĩ nguo cia rũmena ithuĩ Inoro rĩtirĩ nguo cia rũmena nĩ ahumbirwo atĩa ta describe itonyo rĩrĩa itonyo rĩa nguo ya Inoro rĩ Mr. Macharia na Mrs. Macharia maheirwo nguo nĩ Jonathan na nĩ cia gũtobora na nĩkĩo tũkĩrĩa thamaki is the biggest media house in the world as far as Kikuyu language is concerned. Ithuĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ahumbe nguo ciotana. No ũkorane Saũlũ na Jonathan? Saũlũ na Jonathan rĩ, Jonathan arĩ mwana wa Saũlũ. Ũguo nĩ kuga no ũkorwo wĩ mũthĩni no ũciare gĩtonga. Ti tondũ baba wanyu na mamu wanyu marĩ amena nĩ Ngai so nawe atĩ ũtuĩke no ũkũmenwo nĩ Ngai. By the way, yeah. In Jonathan was a blessing. Jonathan was a blessing. He blessed David, who had come from a poor background. Mũndũ wa nguo iria mwĩkĩrire agĩtuĩka mũhotani. Nake atuĩka mũhotani na ena nguo cia gwĩkana wega akĩririkana kamũndũ kau kawega kamwe karĩa watonirie last week akĩrathima kamũndũ getagwo Mephibosheth. Ĩkatĩa karĩ konje gaikaraga mũkuru kwa njenga akĩhoya akĩũria no tigarĩte wa mbarĩ ya Saũlũ ndĩmuonie maũndũ mega gakĩgĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wakaroraga koka kaigire atĩrĩrĩ wanjĩta mũnene na niĩ hana ta ngui mbere yaku ndienda kũmenya kana ũhana ta kĩ akĩmwĩra aca ikara metha-inĩ ĩno ũrĩe na ũnyue na akĩheo nginya maid house boys cia na agĩcokerio ũtonga wothe wa Saũlũ. Nĩ Jonathan. Wow. Ndenda kuga he mũndũ ũracokerio tũtanarũgia mwaka nĩ ũndũ tu wa gwĩtĩkĩra kwĩyaũra mathaga ma mbara eheria mathaga ma mbara. Twĩna ndagĩka 10 Mankush. Kuria ndarĩa rĩa gwaku akarĩndĩ ndarĩa rĩa gwaku. Tũhoere Jonathan mĩtũrĩ-inĩ itũ. Tũhoere Ngai arotũrehera Jonathan. Ũgũtũteithia na na tweherani na Saũlũ. Tweheranĩria na Saũlũ. Tondũ na Saũlũ arahumba bado Saũlũ nĩ kũhumba arahumba. Saũlũ akĩrĩ kĩrĩ-inĩ akĩhumba andũ nekuo ground-inĩ ground andũ aingĩ mena nguo cia Saũlũ ciũrĩte mbara na Saũlũ wamahumba nguo cia mbara rĩ already nĩ mũmene nĩ Ngai. Ũkoraga mũndũ nĩ mũthaka ena nguo cia ngiri 20 aka something no arora mũndũ ũcio ti mũruru na he kĩhunjio ndĩrahunjĩtie handũ ndĩretĩtwo ndĩrahunjia mathogothanio ma Ngai. Kĩhunjio kĩretagwo mathogothanio ma Ngai. Ngai agakũhe ka face kega agakuma na thutha kana Ngai agakũhe na thutha mwega agakuma face mere akarĩndĩ kana Ngai agakũhe mbeca goima akiri agakuma hinya wa ũndũrũme. Nĩ kĩgĩa bata kaba Ngai no akũhe mũthuri mwega mũno no ndarĩ hakiri. Nĩ mirwo hakiri atũraga hau nyũmba kana Ngai akũhe mũthuri wĩna hakiri njega nake no ndarĩ thayũ kĩmaramari. Ngai akũhe mũtumia mũthaka wĩna thutha mwega wĩna ũthiũ mwega ndarĩ hakiri ititwaranaga nona hena kĩna beauty with brains ti andũ aingĩ mataragwo no ndũĩ tarũ beauty without brains he kĩgonya riraga. Of course when you are beautiful and with no brains then you need suffers. Kĩtinda kũhe ũhoro no kanjigua Ngai akũhe mũtumia mwega mũhoreri wendete Ngai no thiaga kanitha no we wĩ mũndũrũme ndũrĩ hakiri ũmwagithĩtie nginya agakua nĩ stress na bara na depression
tondu we wahumbitwo nguo ni Saulu uthie bara na Saulu ari mumene ni Ngai wakariri tugithie kurugia mwaka toni tukona na Januari Ngai ona Jeff era turacoka Januari tariki 12 ni Jeff era kuutana no Januari tariki 1 ke ndiarora kalenda niki yaku ni uyu turenda atia thiete kalenda-ini tukimwire nyathikiriria ya Jeff asa mwire ti moroguo Jeff ni kigiako itigo atate ne Jeff ni kigiako ateneke Jeff ni kigiako Jeff ne kigiako ukwendaga njokera maita maigana uigue Jeff ni kigiako thikiriria turoka na Mankush tugiuka turoka kuhora mwaka uyu turarikiria inahe kindu Mankush watwira gia bata mu nguo icio turahumbwo mundu arore humbitwo ni Jonathani kana humbitwo ni Saulu ya Saulu no miaure Saulu no Daudi akisaka akiaurire so it's not permanent. It's not permanent. Niko hubo kindu humbitwo no we aure kwanja Daudi amwirire nie muthe indo ici wane nie ndingihota ni irituhire nie ndingihotana nacio tia kunjira mene tata na niwe mwahitanitie na tata niwe gicagi turuaga mbara cia ciari aitu definitely agantingania ndaragia na mam so ndikori na ciana ciake tondu ciana ciake ti njega cia taoni cia taoni ciuka gugutwitira twitira andu a taoni twitiaga these opportunities ni life ire tukoragwo nayo guku ri itumaga tuinuke na ciana citu ihana gwitu tugakora ciana cianyu ihana kwanyu ikaria githungu hanini hapa na pale taru githindie inoro no grandchildren ciakwa ciothe ciaragia githungu matie gikuyu ne maiguaga giothe gutire ni ndimaragiria gikuyu twina cyo matio gekoyo taru tura athejire kaburia yera ciana atiriri cia my sons aya ukaiturenye ukaiturenye irimu ici irathirera nyina cia kiomboyo ate guka ametupenye cirahurirwo ciraikurukaga ciugite mbu nigi tondu riri nie ngumathomithagia gikuyu no riu ri ciauma ciathie ndacira guka akifundisha we kitu don't go and tell mom ulishowe makamwira guka atoenye na ithana muthikiriria ina ndaka 26 muci wa tuginotana Inooro FM ni githaki ahutia mundu na today's show is the last show in this year. It has been wonderful. Wakaridi tera andu atiriri we aure nguo wahumbirwo ni Saulu wikire nguo unengeretwo ni Jonathani tondu wekire Jonathani ugutura na thayu amen no tore wendete andu othe no tore wendetwo ni andu othe no nguo cia Saulu cihurite mbara atiriri Mankush nguo ya Saulu ri ni rahitha njaga ya Jonathani ni rahitha so ciere ni rahitha but the problem is nguo ya Saulu ri no ihumburie njaga haria hothe kwenda ini tondu agikorwo nona njaga niyo ironani atiriri wakarindi taru iritu ri muratuonia nyondo igiri na ngui ikoragwo na 8 na iraraga nja nyondo cia ngui ni 8 na ikoragwo iraraga nja ithuĩ muigiri mzee muthire mugituoni no tinyorerai niwe athikiriria kwa haha othe aria muri namba yakwa ni 0723 905852 jirai kana ugutigwo ciana ireka heana namba yaku hau kompyuta-ini yaku 22989 muone ciana guthi ciana iroima taoni ikoni andu nyondo gicagi meke ate na andu agicagi mamenyete kuona nyondo cia ngui 8 cia ng'ombe 4 na kwaja icio ni ikamagwo 5 ithano
Ni ngombe yanyu iko na nyondo 4. Mikamo. Okay. Titikire ti nyondo ni mikamo. Athikiriria othe nĩ mwakĩigua ng'ombe ciakwa wa Karende mũkamo ũkoragwo na nyondo 5. Igere haha na kama na haha thutha. Ngai niĩ ndagũcokeria ngatho. Tondũ wanairio mũgũrũki haha Mwathani no nĩ ndĩmũtĩmaga andũ aitũ makaigua. Ta rĩu andũ aitũ maiguĩte ũhoro mũno. Wĩthekithie mũno hau ũgĩkua hau. Andũ aitũ nĩ moya nyondo cia kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa wa Karende athomeire na kũrĩa Embu na kũrĩa Mũrang'a na Nyeri wĩtagwo atĩa wake maitũ Nyeri kwanyu wĩtagwo Kaheti andũ a Kaheti aya nĩ mwakĩona ng'ombe cia kwanyu igĩkoragwo na nyondo 5 kaicinyu hana atĩa sinakuanga niĩ nĩ ndeithagia ng'ombe kũrĩa gũkũ na nyuki nĩ ndĩ ng'ombe na nĩ ikamagwo nyonaga tarĩ cia nyondo 4 asa na niĩ nĩ ndeithagia ngui ngui nĩ cia nyondo nyingĩ ndeithagia ngui ciĩtagwo Caucasian na nĩ nyendagia acirika marega kũhotha ngendia ngui ikoragwo na nyondo cigana tũraugire ahunjia marute wĩra wa Karende ũrĩa ũnyonaga rĩ nĩwonaga ta ngoragwo njetereire mũhothi wa Sunday school ni thank you na nĩkĩo njĩraga mũndũ ũkageria gũka gũthaka na Joy Center nitamuonyesha Chamta Makuni but nĩmenyaga atĩ ũtarĩ kanitha wĩkĩ ndĩ wĩra ona rĩu ona cirika marakĩigua ndĩ wĩra na ta rĩu Baba Twin nĩwe assistant pastor gwakwa na nĩwe ndĩhokeire kanitha wa Joy Center ũcio nĩ mũru ũcio no akũrage no hunjagia na security yakwa ĩtongoragio nĩ heho Jesu wa iguru aitagwo heho Masha wa Ngoigwa Thika Gikuyu mitambo-inĩ kumeandikwa wapi mambo ya Daudi na mamake kwa Biblia Kanyarwa ati borone akugeithia nĩ mũndũ wa Rosa from Murang'a, glory to the Lamb of God, you're amazing. Marked a president for the show from Gakoe, Githunguri sub-county, etagwo George Mbote. Thank you Mbote. Rekia turarikia tondũ thaa 5:30 na rĩu rĩ kĩrĩkia rĩ nĩngwenda kwĩra andũ aitũ wĩmenyerere nĩ parting shot nũ wakũhumbire nguo ĩrĩa ũmĩkaga life nayo wahumbirwo nĩ Saũlũ kana wahumbirwo nĩ Jonathan kaba kũhumbwo nĩ Jonathan gũkĩra kũhumbwo nĩ Saũlũ wow eria wa Karende nĩ ũkwenda gũtũra mĩaka mĩingĩ ĩni mũno enda andũ tarĩu niĩ nyendete Chris wa Rũmenye mũno Chris Rũmenye na nĩ nyendete Ribo kana mũcina wa Qmist nĩ nyendete mũcina wa Qmist na nĩ nyendete njamba ĩno ĩngĩtuma nayo ĩtagwo Jackson nona na nĩ nyendete Kĩgoci wa Oimeri na nĩ nyendete Kaguka ndagĩtarĩ kamũbarana tiri nĩ gwĩcia ndĩreciria kana nĩ kũmwe Njega OCPD nĩ twaumanirwo mũtiragaine aca na nĩ warĩ ũndũ arĩ kũrĩ we Njega OCPD anga nĩwe Saũlũ rĩu akinyire Karen akĩiganĩra ndonaga ithuĩ tũigaraga Karinde ta tũrĩ andũ ndwĩ Karinde nĩ kuga Karen Ed nĩagatũkora horera Mankush Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩ andũ a bata nĩwageithio nĩ Brayo Brayo ona mũtagwo rĩrĩ wa Karende geithia Bishop Kuria no gĩthike mũno nĩ ngwendete tagwo Cege wa Mũthiora Steve Gĩkondi nĩ akũgeithia mũno thank you Steve wa Karende Mankusha Christmas jaga na mwaka mwerũ wa 2026 etagwo James na njĩrĩ andũ atĩrĩ na njokerere andũ arĩa othe marathikĩrĩria nĩ kũhinga twahinga tũgacoka Januari namba yakwa nĩ ĩno nĩ ũndũ wa mũndũ mere nĩ ũndũ wa kĩ tiga gũtinda ũrandeng'eria nĩ ũndũ wa mũndũ ngĩenda gũkwarĩria kana kwenda kũũmĩrĩrio na kajimu gakwa nĩ gakũgeithia mũno kajimu rũciũ ũroke tene na ũke na mũtĩ wa icembe ndere kajimu kanitha-inĩ ngũiguĩte he mũndũ ũrenda kũga kũrete shuksha atĩ acererie mũndũ wa clad material
Oria. Kuria. Weka atia. Moga tumunange. Wikiri atia. Tumunange. Ndohagirira bara we. Marcus. Maheni. Ye Ndagirira. Niĩ nderete ciana ciakwa na kũrũa ngundi. Niĩ ũranĩte mĩaka 16. Niĩ ndirĩ thĩna wa moko. Aca. Hihi. So mũndũ angiumana kũrĩa? Kũrĩa ima. Arafu? Nĩ oke. Twaingĩra thirikari-inĩ. Rĩu kĩbeti. Mũingĩra thirikari kuga? Kĩbeti nakĩo gĩrute wĩra. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ? Aya, namba yakwa nĩ ĩno nĩ tondũ we ũrenda gũtũhe thigũkũ. Mukulima aroiga atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩramũruta na cigana wazi ubaguzi. Nani kuna ubaguzi? Ni mukulima. Ni kwa kugeithio? Ati tondũ ndagageithio. Nĩ gĩthio nĩ rĩrĩ. Mukulima wĩ mũrũngarũ wĩ mũndũ wa bata mũno na Ngai agũteithie ũgũre ndube nyingĩ tondũ gũkũ kwĩheho ndũgakue. Nyũrageithio nĩ rĩrĩ. Dr. Eddie Gathenge. Eddie Gathenge daktari? He is a gynecologist. Ona nyũrageithio nĩ Gathenge wa Njeri. Gathenge wa Njeri nĩ mũrata wakwa. Mararĩ mũranga stadium. Kahanago. Acio nĩ anake akwa. Na reke ngwĩre niĩ ndamwĩrorera ihũra nginya rĩrĩa twarĩkia karwĩmbo nĩ ũrarĩ wa mũico agĩũka gwĩta kĩriki wake arutaga. I was watching everything. Wow. I was watching it. Ona mono Jahi. Kamonde. Arwethe Kamonde Jahi. Yo Kamonde. Jahiri. Kamonde. Nĩ araindire wega. Ye maitũ witũ ndikamwĩta. Ndoraga kĩina ngaririkana nĩ watongoragia praise. Banse Mushiri. Thank you. Thank you. Na njuge atĩrĩrĩ ngĩthi kũrĩkia. Andũ aitũ nĩ tũmũkenagĩra nĩ ũrĩa mwendete hutia mũndũ. Ona mwanjaga kũndũ kũingĩ-rĩ nĩ ndahania ta ndakũra. Nĩ ndindĩkĩtwo nĩ bũrũri. Kũhara. Niĩ ndirĩ mũharu. Nĩ magoti. Nĩ Jeffrey wonaga angĩndwara handũ ta hau-rĩ na rĩtwa rĩakwa rĩu nona nĩndatwĩkire bishop. Tunaenda Singapore. Ndũgũra gũthiĩ Singapore. Ai. Niĩ Singapore nyina wero no ũkoragwo na Singapore. Tũrakĩrio nĩ mũnene wa bũrũri tũrathiĩ Singapore. Nyina wero wakwa akoragwo na Singapore. Thiaga Singapore yake. Tuina rĩmbo rũmwe man kushtuke tũhoe tũthiĩ. Ke namba heane namba yako. No problem. Coka. 0723 90 5852 jokere. 0723 90 5852. Na niĩ ndienda kuona missed calls ya na messages. Ndienda ku tarue wa 00 wa nduri. Tuikia rĩrĩ. Tukiane yakwa. Aya ya wakarinde ni 0723 90 5852. Atiriri tekai atirita twikirwo muratwika tuthi kuria turathi na wakarinde. Ndurahana yakwa. Ya wakarinde ya namba ya wakarinde ni 0723 90 5852. Ko! Atiriri akiri tuhuthagira turi na kawakirwo gathoga. Namba ĩkũruta Paul. Kuria Waweru. Thank you. Thank you very much. We love you so much. Yeah, we are coming to enjoy your time. Merry Christmas. Merry Christmas. Twende. Tudino tuko. Mwike tukwendete. God bless you. God bless you. Tafarira ya hutia modo mpaka January. We love you so much. Enjoy your holidays. Ni kuma tukasema ni January by the way. 1st of January. Ndio meru thadithie twe bagai. Wewe tieto de Jeff. Taheteria hariu. Jeff ni kihege ko. Na Jeff no akivuta baba wao ni undu arita rimwe. Uri taheteria Jeff. Tire andu twithetie Jeff. Twakira muthikeria ndakehumbe nguo cia Sauro. Thank you very much. Tathi hari gikonyore ari. Gikonyore. Taina ke ihura njaira. Dathi ari. Eko. Ndigukwira. To ndari wira office. Asa gweta nduku. Acha ndikuga. Mena DJ Queen. Gikonyore na suka muzedo. Gikonyore haria. Rumenye. Ha Chris. Ha Chris. Wow, stwende.
na twathie rumenye ha Chris Era muthikia twathie rumenye ha Chris mwenditheria ndaguthaithayo na uria thiguku njega nawe uranjikiria kindu ngai akora ui ngai ma ngai amurathi ai ya ni ndaikirio ciringi 5 ciringi 2 ciringi 18 ngai atangiona kamundu ungiikia kuma ngiri guthira iyo magairie goca ngai igikora ni ndathi gukorora thikiria. God bless you. I love you. Bye bye. O kireto veo toro no maliamuna Yusufu mero leire mwana mulaka Koma mona mwega Koma mona mwega Mbere kwa mukera mohoro maitu oro idari hada niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM nikuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM mweri-ini wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner woni uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Waithirare muthaka gatagateine kandui nongerwa tumetugo twakutitwe wega. Waithirare muthaka gatagateine kandui nongerwa tumetugo twakutitwe wega. Yundu wa wendo itendo murata, yundu wa wendo itendo murata. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri.
Ngageria gwetueria na ndingeonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Niĩ nĩ ũndũ wa wendo endo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo endo mũrata. Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũndana metagwo tobuthia arĩa moragia tũngĩtigana atĩa. Nĩnjũĩ kũrĩa ngĩkũndana metagwo tobuthia arĩa moragia tũngĩtigana atĩa. Nĩ ũndũ wa wendo endo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo endo mũrata. DJ Mac George in the mix. Utigano nĩũrĩ njamwe ndangũkwĩra ndamwagaga mahea mũhoro wambaga gũtuĩria. Utigano nĩũrĩ njamwe ndangũkwĩra ndamwagaga mahea mũhoro wambaga gũtuĩria. Niĩ nĩ ũndũ wa wendo endo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo endo mũrata. Ũregi Wanjikũ akwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ akũigĩte. Ũregi Wanjikũ akwendete ona mĩromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ akũigĩte. Nĩ ũndũ wa wendo endo mũrata, nĩ ũndũ wa wendo endo mũrata. Nĩ ũndũ wa ũiru mũrata, nĩ ũndũ wa ũiru mũrata. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Mũndũ arĩa agwa mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte, ndũngĩthiĩ kũgetha kũrĩa wũi ũtahandire. Ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩ merĩtwo tũingĩ, kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩ nĩ ũngĩ. Kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ndingĩ nĩ ũngĩ. Ngatho nĩ kũnjarĩra ciana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba. Ũguo nĩ tũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno. Nĩngenaga tondũ nĩ watũmire niĩ ngetwo baba. Nĩngenaga tondũ nĩ watũmire niĩ ngetwo baba. DJ Mac George in the mix. Ugate tondo wendo ũnjihũragĩra mbũĩ, tondũ ona tũtarĩ nawe njiguaga ngĩkũmĩci. Ona rĩrĩa ndĩkũraga njiguaga ta ndĩ onawe. Ũnjĩkagĩrĩra message ũkanjĩra nĩ ũramĩci. Ũnjĩkagĩrĩra message ũkanjĩra nĩ ũramĩci. Nyendi mangĩkĩhana tawe ndũngĩkaigua ona mĩagũrĩtwo rũhĩ nĩ mũthuri. Akuro chikore mũthuri citinĩ mĩũĩ wega. Na kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi. Na kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi. Tiothe ngotida
timo confute achetie mechiria echirio rendere chiria gotuka chari yake aune hongoita chiringi chiri chiri aune hongoita chiringi chiri chiri aune hongoita chiringi chiri chiri aune hongoita chiringi chiri introduction weka ile tuchovia jista ya choba aune hongoita chiringi chiri chiri aune hongoita chiringi chiri chiri aune hongoita chiringi chiri chiri aune hongoita chiringi chiri Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Twale madare, nyumezo negoma, nakiaka umaneshake, maitho monana, goma ikerikeka, twae panelia, ifuda na yekua, natukiendana, na leo senakana, norore akamoana, tumaga goma, tuendanire madare, matukiendana, wedoa madare. Yakanarome negaya netio naruriria tetotikonane nyodo wa Ngai mwene wendwa gisoma tuonane na todo wendo ni wake tukiona akili tware madhare tumeto negoma na kiaka umoneshake maitho monana koma ikeliteka twaibanelia ifuda na ilekua na tukiendana na leo senakana norore akamoana tumagagoma tuendanire madhare na tukiendana wedoa madhare. Wedonekere hinya mwigia tene nyomothe onana ya baby nawe utetage sweetheart ni makiwendo ni urina akikoro ni ikure twendanire twi machizi wendo ni marurume tware madhare nyumeto ni goma na kiaka umaneshake maitho monana goma ikerikeka twaibanelia ifuda na yekua na tukiendana na leo senakana norore akamoana tumaga goma
magare okera Ni maketio ni matukotore ikare athiko ici maganu ndi muingi ni mararikeno tamaga kwa rocio oria rocio rwitu rurorete naku oria rocio rwitu rurorete naku na gitare araiga thikite ona iratathi enye moko igane orimu mucare na nyama igai othimaga na maitho Orio ne mwega no menye ni wiri yagira Chungai ni gwita kemira Orio ne mwega no menye ni wiri yagira DJ Mac George in the mix. Adhimaine gaka matuvere inyuothe Edirumu ne mwe gitanda ni kimwe Urio kanywa mande iwe waburaide muthiororokano gutukania uiro muthiororokano inyuothe mwathiroguo ndagitari aroiga thiti ona iratathi ainye moko igane orimu mucare na nyama igai uthimaga na maitho urio ni mwega no menye ni wiri yagira cungai ni gwita kemira Orio ne mwega no menye ni wiri yagira Ongesiaroigire etigirite oihu ingiaroiga bitu cionekaga raithi Imani aratheka araiga mucare ingire nyama-ini thiaka kwina mingi Ingire nyama-ini mwiri wothe mwa Ndagitari aroiga thwiti ona iratathi Enye moko igane orimu mucare na nyama Igai uthimaga na maitho Urio ni mwega no menye ni wiri yagira Cungai ni gwita kemira Urio ni mwega no menye ni wiri yagira Jeringoria nekenge gotoma olwe kirorero geitora athuri atumia na ciana gutiri utoiritwa riakwa gikuyu-ini eriro gikayana makona umenye nino mena kukwamoria kungikora kwa mukiri-ini kuorire tene wendo witu kiutwa kanuthu unageria uria wothe urenda wagitha nginya wabinje bata mundu ni oime kindu gwakwa gukihana githinjiro kana vitenji ya matatu mundu wothe urenda gukuo pia ni mbei ya kimande Munyandi wandira taitumbe ongurura yorota bomboe wekaga uria wothe ukwenda na ndigana gukuria kiumia niki giki mwenda uheago ini kinya wita ngikuhe mwenda ngwenda we unyimburire nigetha njikara yenju wendo witu giutwa kanuthu unagira uria wothe urenda wagitha nginya wabinje bata ni mundu aine kindu wamba gukihana githinjiro kana vitenji ya matatu mundu wothe urenda gukuo pia ni mbei ya kimande Wito Iga Madam Rose Magataro makure munyandi gotirio na rimwe itahingia makuna wewe mbori yarania ile kuaga onarwania tibesa kinyaruye itare ogima mwende sawa musi wito gitutia songine kigikiwaga kwa wendo wito gitwa kanuthu unageria uria wothe wenda wagiba oginya wabinje bata ni mundu ine kindu wapa gukihana githinjiro kana vitenji ya matatu mundu wothe urenda gukuo pia ni mbei ya kimande Tugiothe kimurio he magego ni tuku Wendo witu kura kiumo ni kimbuhitia Ni kuigua uru angikoro magarire Orate andi ndirikoira ricito nawe Orate andi ndirikoira ricito nawe Tirekere kona ke muigeririkana Ne para ya he hao horaga kagathayo Oyage orara
tware wendo gitu umete kuraya niwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe ĩtakura ĩgwatagia rũhuho nyana ciĩkatire rĩa watũragia ũrimũ mofan already avocado Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. maũndũ macio rauga ndekire rauma gwakwa ndĩrirĩte rĩkũrũndwo ndĩregaruaro ciakĩyumbũra basa mũno amũre gake good one. Thank you so much, DJ McGeorge Msapiri. Mamutukania mwega muno makiria. Asante sana gathosha mwanya kule DJ McGeorge Msapiri. Kazi mzuri by the way. Na odumwe gathosha mwanya kule wakarede wadeithia dumu na mrugutu Pastor Paul kuli Karaman Kush. Ndio autorithia wega thini wa tafarira. Tafarira je gatwendete muno makiria. Tafarira ni yaki ya utia mundu ucejegia ithaa riri tondu twaruge ithaa tukigira thini wa tafarira ya kiduwe gwitwo Rashoria Sunday edition, Christmas edition officially breda atabia turuge ithaa thutha ucio Rashoria jitagoja mwanya thira. Asante, karibu mathaa uramanyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Eo kirete na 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 Nie nyoksu wa kata na nie muhea wa maina turi metha-ini itu ya mohoro na nie Jeff Kuria tukihagaria oro cine thinashara nginya thaa 4 turakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tugakwira Merry Christmas and a happy New Year. Ngai amurathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. It's Christmas time. Kuona mwaka ukiambiriria na ukawona ukiinikirira ni kirathimo kia Ngai. Turakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Rashoria pastor kanitha lakini uma kanitha pastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wa kanitha kumaanisha cia gwetheciera iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini tondũ ikĩrĩ rĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Rashoria nĩ tunega tituke ngoro. Hata kama mkoaje wewe kumbuke nini basi ya Jay-Z. Hallelujah. Sasa ni wakati wa kusherehekea, tukule chapati, waru na nyama. Washana na nyama kipia chachi. Ukitoka kanisa rudia nyama. We wish you a Merry Christmas. Hata kama umeibiwa nyumbani umefungiwa. That is the Christmas spirit. Ukiwa uko nyumbani, kazini, shuleni, hospitali, gerezani, get into the Christmas spirit. Naelewa ka budget kadogo sana, wageni wakizidi ni madondoka. Hautaki wageni kukabirako, ukishisha buzi ifugeto. We wish you a Merry Christmas, na wimbo tumemaliza. Aya, ongeza and a Happy New Year.
nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco. Korotonga negũkĩra ingĩrĩ gĩtonga, korotonga negwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mogera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Jomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro FM. So this day, have no fear, just wanna have fun, but don't drink too much rum. No way, no way. Yeah, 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 yeah. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Yeah. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas from the bottom of my heart. Who's that, babe? Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Yeah. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas from the bottom of my heart. Take me one more time. Oh, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Yeah, yeah. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Yeah, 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 yeah. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas. I wanna wish you with Merry Christmas from the bottom of my heart.
Yes, good one. Feliz Navidad. Yeah. Tukigote tuwega tawega na kitu reggae version. Nirua tuhigo na tafadhali naito ya Rachoria Sunday edition, Christmas edition. Nalia kwa nejo mwanya vile how are you doing kuma okwerega nani David wega tawega. Na gakigwa wega ne gukorwa ati ni utwite mtu makuma okoro ni nawe. Ne to utirithania to tirithia kana to inekereria kana tu magaria duma tukiri hamwe ututwikanie kireti kia duma mimi ina wewe ni gwira kaithali toria mbere rekodi thali akwira na welcome ngawati thimu ciako ciothe na ndo mwe ala manakira kuria kawaru. Thank you so much ndiko ngimutambura kahinda gatakarico jamutu hamwe muno nijitagwo Michael Dego eke waru kuma barabara-ine rungu rwa muti tu hamwe nyama ashaga kiprimary tuko chonjo tena sana. Rari wa mso, how are you doing? Uko fiti ni defiti wega tawega na gaicokia ngatho ni gukorwo ati ni tuona muthenya ungi mambura maya ma Kirithimathi ati ni twatirithania nawe mwaka mugima. Wow. Ucio ni undu wa bata no undu wa gukenererwo muno makiria ati ni na tuti twahingicana tuko ati tukoragwo twi haha tukabonga maboss ko mari oho atire boss ko ihurukite iti ndogi mwega mwere na ngai atuonia na gatuhe wira handu ha kuroka oro muthenya nducio ni undu wa gukerwo tugikenerera ona maundu maritu thengia ukorwo ti maundu maritu muno makiria gakiona thiguku ino ndihana ta iria ingi ni ukorwo mihuko itu ni kunderete ni tureyuria tucoka tuwarore nako Kirithimathi no tukuria atia undu ule wa bata no ndo ukinerwo ni ati wina ugima mwega wa mwiri we na nyumba yaku mwi hamwe ona ungicemania na tukahoyanira na tugakenanira magi mothe ri no moke merete thutha-ini ama bupe ni wa nguvu tena sana. Hello ino jambo aya titikiria jo thimu ciaku nigetha tubonge anathe makiri kure mwena wa Facebook page live ya Inoro FM ko ngimutambura ona inywe amu mukorogwo mukiri andu afata andu a TikTok hata nyinda watambua andu a X na Instagram ona nyuko ngimutambura tori muni mijeshi ya miai. Hello Inoro jambo fiti tena sana. Jirani no muhia tutirianete naye muhia atwahitanirie yes tukareke makivava itu akirie kuoro wega good yes Arabete abrogeto bruwa baja safi ndio amiai asante jo wa masharia ndio mosi sio turatiganira dia doro wake twathamani nake o January aya party thank you emonaku ni vyo koka bibi yo babo sitakagi joy nuwe unemagia Merry Christmas my brother uko aji good. Hello Merry Christmas. Hello jambo yeye menge mwema totri molo kwa wati ya dadi utika kijana yangu mimi nafurahi baba yangu hata mimi nimefurahi kwa kuongea na kijana yangu. That is very great. Si mzuri sana. Tutikenda ina tene. Oko nimenyaga uri okuoro wega. Nani ro nyanagi uri okuo sawa. Ndirakwira mwaka mugima tutirithanĩtie nawe utari wacunga. Niguo ona tiga mwaka mugima. Yes. Ya 22. Imagine. Kuma kria mbere ya nginya umuthi. Oh yes. Ni tigai. Wega. Kaitu mukenda tuge ati. Ngai. Ari ogitini na ndara-nyenya. Yes. Otherwise muge koja ndo mwirega. Mwikujo twari nake muthenya ungi. Oguku andu-ini. Unge mwana muge ithige na JK na nituge othe Inorori. Wana magezi ni JM. Gutiri mundu tutari tuonana na tuitoi. I tell you.
Ada waisira kejera mundu gwitwa wake huyo agikirei. Yes. Na mundu gwitwa githenya wa Hiroti. Na mundu gwitwa Kamano na Rusi wa Ciana na mundu gwitwa Jago ni kuria Kandarai. Yes. Ina denda ni na mundu gwitwa Mose wa Mufau. Othe na mundu gwitwa Kimani wa Gacugia guku Murima Totally. Na ithe wa Girande na Pastor Isaac wa KG Moro. Para huke tuikare mutambo-ini 24 hours. Ya Santa Vega. Sawa. Thank you. Asante sana baba yangu, mimi napenda yeye sana. Dasa na mudo wetu JN Gakuhe ajira. Gaidathi mira kaka. Udi nigakirithi mathete leo. Unasonga nayo vilivyo. Cia wendo muno magiria. Ucokiria Ngai witũ ngatho rĩakwa nĩ Joshua Nyathira ama Bosco Mamia. Mũndũ kwendete inde ciothe ũrĩiguaga wĩiganĩire, ngoro ĩgakena gĩthithi gĩgakenga, ũkahorera ũtakana ta rũkenge. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, inde ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Kwa Mũirũrĩ ũrĩa Nyathũna ũraigua atĩa we? Wendo nĩ mwega wena mũndũ kwendete, ũkomaga wĩ wĩra-inĩ ũkaigua kũinũka, ona ũtarĩ mbia ũkaigua ũrenda nyũmba, wendo ũtũmaga mũndũ au nĩ atarĩte. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, inde ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Wendo nĩ ũrĩ hinya kũrĩ arĩa maũĩ, nĩũtũmaga mũndũ wĩna icoka karĩra, nĩthikĩra kana gwĩcuca ta kana, nĩtitherũ wendo ndũmenyaga njamba. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, inde ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Juma iraga Mose wendo nĩ ũiru, wendo nĩ ũrĩ ruo rĩrĩa matigana, ũtũmaga mũndũ ngenda rĩngĩ, ngeita kanda karũmithia rĩngĩ, ndoherero rĩngĩ akombo gwĩtĩkia. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, inde ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Ĩhinyo rĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ, ndanarĩra mũno na ngoro ĩgatura, ngeitana maitũ tendikenda rĩngĩ, no mũthĩ ũyũ aratano njĩtanaga baby. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, inde ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. Top scorer Roiguo Niño rĩkũ ũkoragwo wendo-inĩ, ndanarĩra mũno na ngoro ĩgatura, ngeitana maitũ tendikenda rĩngĩ, no mũthĩ ũyũ aratano njĩtanaga baby. Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete, inde ciothe Jehova kamũgitagĩra, anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo, na ndikanakinye andũ niĩ ndĩricũkwo. That's the DM Iris Production.
wira mwega nani ya Winston Jomwana Hilana Moscow Studios. Basa, good one. Thank you so much. Murugitu. Titawasha ini da kuona naje mutu hamwe gatawega titawasha ikoro kule mwana wa Marigiti no like no jwe dubeli ngo akirithi gukua ajiraje mowe karibia minda kuitishia asikuku mahali tu tukae chini hapo ruguru wa mote haya ndio kama ni idhero tu wewe titawashai alafu kose kuniitia unajua nitakuwa mtaa mimi nitakuwa tu mtaa baada wewe igwa leo igwa sasa ndeka nishika na ndeka ni mirongo iri na igiri ihitukitie adha ditashia kiroko online Korea kwa Facebook page ndugu tu Simani msafi wa Element Tight, how are you doing? Au Samaina hata Simini Samaina msafi wa Element Tight mdogo tu Matthew Kabusho aya maora shosho thank you so much ajira pamoja tena sana hapa kama Isaac Mugambi Peter Karoko Chaira CJ Charles J Morris NLC JMKE ati ankero nyotoka bas inda igwa leo igwa sasa aya nakirikana ati wega ru ati adolagiriria makeria ria thiguku we nawe mundu makurituhire rokuga tu sio vyema acha nawe no wende gwikena na thiguku hamwe na family yaku muikare wega murianire kanyamu nikithie guku kwa Inoro FM turagutuga wewe na familia yako mukure pamoja na tiondo motho muna makiria amukokere na mbeca cia kushiringi 10,000 mutu rucuru cine 100 ne ciaku we wage kunegererio ni wira wako no gutindika na point ciaku utigirira ati point ciaku ni ciaingihana getha muturi wa moiro ndungata yaga ekirige gukinya kundu guku atigirire ati we ukiri thiini waki thiini wa draw na wina point nyingi orokuga tuya ucokia ciuria cia Inoro na wocokia kiuria wona wamenya kanegeria point 100 na wona wakirigo kandu gutigo moko motheri ugunegeria point 50 bas nikuria kwa star 236 star 2 hash at star 236 star 2 hash ucokie ciuria ithari turia mbere ri tigirira na ucokie ciuria ciganona ithari akere ucokie ciuria ciganona ndungata ya Ngai agikinya akore we nie ni ngutindikite gutindika igetha ukinegererio mbeca ciaku ciake ciachangamkia Krisi wewe ne hamwe na family yaku igwe wega amavubu good one ajazali ni rakuona no mbere da ya tikira nichukue simu 2-3 ama vipi ngira turoraniria nawe kiathi muigire igwe wega na ni ati ni twaraniria fiu orokuga tu haya bas ngame guthoke guko kwa Ethemethi Mimi ciothe ikiriku haya nani yako hapa jomo ribo moja rokarikia kerutara maro wa mitutiga maro wa maitu thank you zino murugo tu chege wa muthiora sami kutoka Kisiri ntuka pamoja jomo hai tuyeme muno mutabo ine ni Karode wa gafafa kiri mwena wakura wa Gigi good hello Inoro
Jambo. Jomo. Oyo ni. Kwa tia bedi. Yede na na mwigi muno teto kwerwa. Yede ya tena taiko kwa kwa ngwari. Ndakigwa wega ona hani. Oda tawa maseria muzamu kuyu. Kamenya oguo. Ndana layo na bakoda munu na mbele kuralinde. Asante baba yangu. Awazi ya kejila mudu itojo wate huyo. Masoma. Yes. Anina mguere. Ada tutuma tulajirinde. Good. Abanya kumura makidere. Matoko yes. Namutria yede kamuno wetu oguse wasi ya nazi. Aloha vitu wa magana kureba iniye. Yes. Aikala mitabaile isao ni masaria muzamu kudu. Thank you muno daddy. Thank you masaria. Baba yangu nafurahia tena sana. Jamo thakere mwaro wa Kiadu Two Sisters. Letagwo gutega UK. Haya. Hello Inoro. Hello Inoro. Jambo. Salama sana. Yede viti muno makiria. Tanu wa gavana. Lai kuigo hama itu. Neguo okamorane tega thigoko. Thigoko ni tukumenya maundu la mekuiga. Mogoti ba mokemenya kipofu ekerio goko gavana. Ni. Haya. Baba wito. Nini na mwigi muno makiria to haha. Na nitikere na thayo munene. Yes. Neguo titoro kaini ahete ohoti. Kaikara na ina ugima wa mwiri. Igo kuhuta. Ndukamake baba wito mundu mekwi. Mukedirikane na ni gwako gukenuke gatunguru muthenya wa thiguku. Mundu mekwagirira orokuga tu. Neguo. Ma. Neguo shohi. Asanta wega. Asanta. Na fraya. Jambo demi tabu ina wega tamega mwero wa Jeff Munga. Baba idhira nitakuguzia vilivyo. Beredaya waja asali. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Nera manda wako thimweno ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende nigukorwo nethikagiriria riria ngumwira undu na nianumboyagia nikio ndimwitikitie na ngamwioka nungikiona na ndimoingicanduka ndwire cira nigukorwo wanonio tu mumundore mundu mugi nungikiona na ndimoingicanduka ndwire cira nigukorwo wanonio tu mumundore mundu mugi. Wadama mobile spares kuhana tikairetu gaina domeire moika kuma igoro wago kenyandaga kore na thina na gutare niwe njiguago kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanduka nduĩre cira nĩgũkorwo wenda nĩtumu ndore mũndũ mũgĩ nongĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanduka nduĩre cira nĩgũkorwo wenda nĩtumu ndore mũndũ mũgĩ. Keideria jemosuna Ogegekoro yo tigo wetagwo wendo nonge make muno na nonyendengerwa oyo naguo ndinaguo ngegĩtwatia tando nonge karirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngoro nyumbĩtwo nĩ ngoma iria cia wendo nongĩkĩona ta
tande moenge sendo kandwere sira negokoro bandanya tumu mundore mondo muge nogekiona tande moenge sendo kandwere sira negokoro bandanya tumu mundore mondo muge Philip Waring Image Kuhana tia baba Nyendire wairu na mwanda wako ningega ya nanonge Ogekoro wanendo anda toyo ndogerekere lionge Otomaga chiganere wega takanaga kionga Nogatoma aratako inge mesirie ne wathokirie Nogekiona tande moenge sendo kandwere sira Nigokoro Madonya tumu mundore mondo muge Nogekiona tande moenge sendo kandwere sira Nigokoro Madonya tumu mundore mondo muge Jerry Wauchi Oreo 44 Geiberia DCI Mwaji Kwadaru Natondo akwa nenda kemwendira fio na gerekia Engeriria mondo kemonda kogwa nedi kwenda gotaro Nigari Totindekane okoria tugaisanirira Oyo ni wakwa Tanyitanire tagekwa na mukongogo Nongekiona Tande moenge sendo kandwere sira Nigokoro Andonya tumu mundore mondo muge Nongekiona Tande moenge sendo kandwere sira Nigokoro Andonya tumu mundore mondo muge Jonoge wa dondori Yoda Wilson Geiberia producer Japumono Koiganania Timwanja Asali Salimikeni sana na watambua Irene wa Wilson Oyo wedoma Nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Rashuria na Jomo wa Nyathira mahinda mega icio kitiratwarana anyway muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twitarata orodo mwe na andu a nyumba gukungwira mambura ma thiguku ya Christmas orodo mwe na mwaka mweru materefa igia ino baciriri barabara-ini nituramubatara muno mwaka mweru wa 2026 nawe wina uhoti wa guteithia mundu tamburukia guku kwa utara nigetha nake ucio ungi aigue mitarariko na munungo wa chabaci orodo mwe na mbaru cia thenge kuma metha-ini ya mohoro jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Usidekeheire shamania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! turoya mweke uyu gukwendithĩria mahinda mega na magikeno we muthikiriria witu ni undu wa gutucagura gututhikiriria na gututua murata waku na gukinyukithania na ithuĩ mahinda-ini mothe turakuhoera thayu oro undu umwe na ndathimi cia thiguku ino. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Waithaka wake Wanjafali Yore ni hawanginyire maidia Tondo na nikoraga ngera mokorea Gegwesiria otukona munenya maendalie Ndio inge kata
na kiriga wendo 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 yo akungona tawe na kiriga wendo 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 yo akungona tawe na kiriga. This one is Clement Beach. Orion the hit hours. Wesira yanga iba mwere gunyerere Kaumia kege kia wendo siti wakwa Nige kwa nae Kiri ya kwero kamagagara Inyane ukwenda maedia Wendo akungona tori na keriga Wendo akungona tori na keriga Wendo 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 yo akungona tori na keriga Wendo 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 yo akungona tori na keriga. Maina Chopros Orio Hasoso kego Maito anjoragia kaenda gorokire Nugukuro cia kauga onjawe na kasoro Emeragae Kiria kiringo yakwa nekiriganie Ndio ingekanjia Na kimuri mwate kwenda ndagitari Na kimuri mwate kwenda ndagitari Wendo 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 wakungona tawe na keriga Wendo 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 yo wakungona tawe na keriga. Mofa mwama avocado No reifu edeni Ani aria era gote adingo Virorere vionere wendo visama Uyu vitu Ono kionata ipitiejira menye Uyu wendo nikeriga Utetie ari sama muno Utetie ari sama muno Iwendo Wendo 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 yo wakungona tawe na keriga Iwendo Wendo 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 yo wakungona tawe na keriga. Wakiohoraga ni kwaga mwakereria Nayo ngari igitwaragwo ni irori Ni irori Na niwe mwakereria Wendo witu nawe maethia Nikyo njugaga wendo yo nikeriga Nikyo njugaga wendo yo nikeriga. Wendo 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 yo wakungona tawe na keriga Wendo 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 yo wakungona tawe na keriga. Samporo Kuhana chere Mwandekeza Wako wako wa mopada Okade No radio space Maina wa Afro Studio Geisha Karis Kazi safi baba Asante sana, good one, thank you. Tunasonga naye hadi tamati wega tawe garobo. Tukinyeria wega deka ni mirongo iri nigatha cihande wega tha mugwanja tunikirira rito ria mbere.
yani kimudi ni kile kya Krismathi ni gwirire nakwira tunasonga nayo vilivyo pole pole tu yani tumagalie duma twe hamwe jomo mambo vilitana sana ndiko Murang'a guku no duma urayo no duma aligore duma tero dumera iyo no duma ira iyo na bebe na igwa ku Murang'a mugatuonia ndeto aki seriously mabura magrithi mathiri aragi marathira bere na gwikerera na kuri andu angi maria ciene medago okuna muragu na igwa na digagwo ndo mejaga andu mutuku mejaga na kimamenyaga na kiria nguru unajua gaje zile zimekoma tabia baya tena sana ni uru ni vibaya utende ikorwo tiru andu me Krismathi tishagine tuthire gucera nitwetereire kurugirwo nduma icio we nawe ri nicio urakura utuku arafu uri na mwakura ari mucokagia meu atigo meu ng'ethetio ro barabara kwa nini ni vibaya sana yana mkwenda kulithio Bosco kuja hapa Bosco kuna watu pale Murang'a aduriria mewira ari agi mimi awene maraia makaya bebe ciene makaya igwa na ni utuku na ni kuru shonokai Bosco kula hao kabisa tuka miru muno mu nduthie hoe kana wethe kibarua handu muthia mukaheo kibarua gya kurimira nduma icio na marigu na kiria kingi kumbe nyinyi guturie mwana turie hara cikurire rucio mugoka kuia soga chonokai sidwe mugutukobia ginyari mugutunyalirage nduma icio nicio tweteire aciari tu matiendie nigetha matware ciana thukuru mande ngaminu Januari na nyo kuno ya bebe Bosco kula kabisa rai giki kilira siwe ni mwizi nadia nini sasa Ginyaye muthuri munene mundu akurira nyamaza ya wewe mtumia kurorora Bosco kinyira sio ya inako kaliria nako Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu ginotana nema Inoro nekuo mucie watu ginotana na kiama bwana mama Krismathi turagutuga na iheo mama tukuga na tugutuga na besha ningetha we na nyumba yaku mwikenere muri thiuku utandu ari angi mwina thayo na mwina gikeno okia ngoro kuria gwachangamkia Krisi kutukira star 236 star 2 niguo urakinegererio kidogo gwitwo point nyingi otore ogahota na nie gagutindika ati point icio ciaku 3 point yo nemwe iri urira rira turika draw tukinegereria otakunegereria shiringi ki girigana rimwe iri 10 20 kuku kwina mbeca ciaku na ndiragura kiru gitwo voucher nyingi na gucokia ciuria nyingi noguo ureingihia meke yaku ya kwihotanira are we together noguo ureingihia meke yaku yakikatea ya kwihotanira koguo thina na mbere gwikatea thina mbere ugi gucokia ciuria na rĩcio cikĩgimainie na Inoro nũndũ mũhũthũ tu ogũcokia ciũria nyingĩ nĩ twĩka draw ũnengererie mbeca cia viewers. Are we together?
I thank you, yes we are. Haya basi, kakena tukiranĩria nayo. Halo Inoro. Haya, nabe guthuka kwa kidogo tu ele meri. Ndio mshemani na bejeshi kulia gutito washinda kuonoro lege. Haya Ivon kuma Kiseria na All Show. Nyoli pamoja tena sana. Njobu nipe hinya wa James jaelewa message yako tafadhali. Halo Inoro. Jambo. Jamaya lila. Oyo nie. Ndio sio maikodegwa aka waru motoro mechagwa bei orimwe. Reure. Ukete ogwo. Wega. Modogo tojoga wake huyo na macharia mokori no ri. Maua maria thigo ko maria kido kwa macharia mokori no ndambo igwae. Yes. Wakamano na mreviche mana rute wacia na mbwagijogo. Na modogo etwo Simon Maina baba koire. Yes. Ajeye megane de muigwire. Reure. Evorikero marombire. Kigwatagia ruhuho. Atende ndio ne bura. Oh. Evorikero marombire tumagia roa. Na reure. Ate kwera ate mesie yoraga. Gosia igererwo makombe. Tiko kangagoro. Na rĩu kwanja rĩ kagutwĩka mũciĩ atĩ gatiunagĩrwo mũgendi njugaga atĩ kagutwĩka mũciĩ gatiaga gĩa kuoha bana nĩ karũrigi karĩnja gatiaga rũrigi rũrĩnja rũtiaga gĩa kuoha nacio cia mũciĩ ti como nĩ njũĩ cia mũciĩ ti njomo ndorota maũndũ maigana kagutwĩka mũciĩ yes ya mũciĩ na mũciĩ yũraga ngocia igĩrĩrwo thayũ mũingĩ ũcio nĩ maikondegwa aka waru nginya YouTube-inĩ oguo chwa thayũ ngĩbũro maikondegwa sana nĩ ũnjakaga mũno bagĩra yetu gũtua basi da tũbundithia Gĩkũyũ ambĩrĩra na Mark George Origereiro Yedesa Wajeni Ya mami Noi Igane mahoro monde ise Ikera siande wakana Niwe wajano lile Akenjera mahoro wajeni Kaukarega kwa Waikarolina Mandago getheji Na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa njeni Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Makia karuta nyanya iganjo rusine na mayure igoto urudhiboti Maitho makiredi tumiro motoega Kamwere kaigana neirie kithi uthakane magambo Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Samburu Jamba ya wira Inandare miaka mĩrũrũ ndarĩrũ racio atoyaga Arĩterwa na kĩatatũ arĩarĩria ndĩ wakana akĩrĩa cia benja Saimo wa Duas ona Musai na cia kũruga na gĩtiga nĩ thengiũ mũndũ kĩa mami Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu
Dogo dandura tambembe ulio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufudu Jagu Wareka Nwanyonera mundu izimana Motumia yo mokoro kutaganirie tabaruhiti kerumida una mogiro wa odiri manjerwa siaku aine twaku othe yagukenia rume twahukia ruciaro na karia magakwirisa kagatura na maithori Thandura tambembe ulio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufudu Dogo thandura tambembe ulio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufudu Kijo wa Manyex Ona Antori Musiari Nukamwiri ondo Modoni motumia mwega na mane wa muturi umwe Oya Ngai kuhorera uthondeke rucio rwa kutinga na wairegi Ona muthungu no kuhiha ngogoyo Susu ari na riritawe na riu ni bagithirire Dogo thandura tambembe ulio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufudu Dogo thandura tambembe ulio karigia na musakwe no musakwo yo ni mufudu Jackie wa Icos Saimo wa Chivas Yeah mami Watching Brothers Baila Carito Igwe Siana Marito Vaya mueca que ve Uria Mogasico Investors Producer Jobu Benye wa Weedy Storm Studio Message Wambis Iguale Igua sasa Good one and thank you so much Kamwana wa Jenny Wimbo tamu tena sana Tola andra tamu shakwe Tamu shakwe yo ni mubudu Ule kwenda kweka information hiyo ni haku Gwagirikagiriria ubu iso by the way Good one and bora tukijiria we Kadaikane mugwaja nila shihade we gatha mugwaja Aja hau hena utohosi Daikane mugwaja Nigatha shihade we gatha mugwaja Igua leo Igua sasa Akinjomo Njomo wacha please Njomo unaambia kwa kitu na mtu hata usikiagi unakuaga tu na majuku zingine Njomo wacha Okay basi sababu usikio wacha kuacha Njomo si ni Christmas kwetu una understand unaambiwa wache Nateleza vile hivyo tamu zaidi Ege muno nyota Akorogo hali ya mwena wake ya buodhiaga na marori Nyota na kunyotoka aranyotoka Nyota arajira ni hindi ndiru ya romu izo jongo wito Iwa fio, thokia ini fio Thokia mwere fio Mekude fio Mekude nyota Usiudulivira nyota Misadi Dokathi kanitha ritho ritune he Nyota kudaruhia tia kumira wa mwizo nywa rungi nyota Ndugita kwa taritwa riaku onyotoke Nyota wacha kunyotoka basi Gaireria gatangi tena sana na athuri othe Kiama Tito wa China kia kijaja mokuje hapa Viceroy Viceroy Dubeli ni uremi Tito wa Chai Kunyo kabisa ni mabula
thiguku chekereni tu mnachekelea school fees Januari mwanze mwanaenda kiratho kieru mwanaenda waririkana kabiro harihire hau Viceroy we Tito wa Cai karoka marigiti magoro naga ibere by the way Christmas digakoro overrated tutika overrate maundu hapana Odu munene tuweka toni ni Christmas hapana mambo itakuwa kawaida tu okoro nida dano iri okoragwo nayo tie date igire ati okoro ria kanyama kuota ati ru kuria nyama kiro acha dano iri uri okoragwo iho no ndure wafata muno makiria ni gukenanira hamwe na family twaligana gucokeria Ngai witu ngatho tutirigaine na mundu mwaka mugi muno ni muna na mabura ma Christmas na wale matariki nduri ai kora mundu ndarikirira kinyararo by the way hapana akoli twathie handu na tuoka mucina ni uhoti wakwa urari wa gicogo tigai kunju ko didikilia bita cia mburi atiru jamuragia nogia turi koima no mundu ne ngiri 12 toro koima ciale muru kuja cina goro muno uria mukuru uria wina indo no uramwariria hau amwe ukai group ni ya WhatsApp ndi ndiramhurira thimu haro nyota tutikigania chogo igire no kimuzangane hau we na brother yaku na kataki mwaka mugima no endetie kagoto uyu turate nduri mundu ete gubangira we niwe wiki niwe wi muhuko waku ri ohana na mabataro ma mwiri waku na ma mucie waku ti no ngiye turi ngoima na tutikigania ngoima na mia turi nini twari hega ngoima emwe no turu andu ni makingihite na twakana ciana citu turi ngoma ithatu tukuria kiria kironeka thiguku ni athiku imwe kana thiku igire mundu acoke kuria acokaga sipe stress na mundu tukona stress already economy imetupiga makumbo anyita gerigere agaria gucigaya na muhitania na mutumia Ngai oi titasai urune mutumia anyota we atiriri Mrs Nyota Mrs Nyotora na mutumia kura kore sini ndaguo cia thigoko megwikira iria mari na cio last year oithi manyiheire ni shauri ciao ikwinogia mundu haraka aya basi kana toko tukinyitana na mundu gutwo Reverend Gigi anegenirie muno by the way Reverend Gigi anegenirie muno tondu manyitire geni kuria mwena awaga Tondu North nilifurahia by the way nyandire atumia magegania muno na athuria magegania ukorwo ati ndithathi kundu kuu ringi na manyanire na mauga yuria jamo ukani utukenagia muno ma ukatuko katamurire gacai ndanywa cai mumatairi wega ndaunero igwa icio ngahi harucio ona ndasi harucio njokethi hau Dumberi ngure kauke Christmas yona nigi ukawira ndara suria guko no Ngai ahorira njoe Jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Ero kirete na Nyox wakata nani muhea wa maina turi metha-ini itu ya mohoro nani Jeff Kuria tukihagaria orucine thinashara nginya thaa 4 turakwendithĩria mambura mega ma Kirithimathi tugakwira Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amurathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩtũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Basi turutangaje hata weturuge ithaa gicokeria tuthina mbere na tabarira rashoria gitagojo mwanya thinani thaa ici ni thaa mugwanja
mathaa uramenyithio ni Inoro FM haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. mathaa uramenyithio ni Inoro FM haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mucie watu binotana. Nejo Mwanyathira na Bosco. Maburaini maya ma thigũkũ nĩ wega ũgayane kĩrĩa wĩna kĩo na mũndũ ũcio ũtarĩ. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mucie watu binotana. Tudieto kama inere tondo mativerega kera kya engita tukama ekeno tamondo mwedi yake bogutukani tuki tamondo mwedi yake bogutukani tuki toge kinyatirumu tukyoya shana nyuke toge diera baranjero kapitiki nyasagana kakinya karatina ngigwanda misimoshe kakinya narumara toge shukirya mogima nakyakyalya njurage kajoni tule kinyali nakyakyalya njurage kajoni tule kinyali Taonia nenyukere maondo mamageganya Ogera majango pene koi kwetadiereire Taonia rugaleri ganyena mamtikenya Ogera maistore ne taonia mirara Geni maimagarura ya magashera na nyukia Geni maimagarura ya magashera na nyukia Kakinya na nyukia kya keorera ngita Kajoni kemeinera kumonde igana mwene Wadhikereria yano mugidi wa kajoni Juria na mere na ono maigari maitaga Makyoria tuliri kyari matusherie na nyuki Makyoria tuliri kyari matusherie na nyuki Kirorio ya dingido, mira que
nonginya menye gwakerike airetange kouno maitho manyunagira kerigwa ngothie na ona niguo marakarire mbere nĩtũthiĩ nĩrĩo ranyitirie ũgeni mbere nĩtũthiĩ nĩrĩo ranyitirie ũgeni Iwanjokera tũthiĩ ngĩigua ndagũthagũthwo kĩrwa nĩ arĩ mũthuri ũrenda twarĩ igĩrĩ yonererio harĩa rĩ ngiuga mũgambo ndũiyagwo ndakinya harĩa rĩ ndonire tarĩ mũmakwa kĩnjĩra ikarathi we ũcumba ngũgũrĩra kĩnjĩra ikarathi we ũcumba ngũgũrĩre Ndawakwaragia kĩnjĩra etagwo Gatheru agĩũka mũthuri ũngĩ njorogeire Wachira kĩnjĩra gũkũ nĩ na nyuki mũico wa reri magagwĩciunga ngwĩrĩo gũkinya mũico tayo mũgeni mũtarĩ ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre mũgeni mũtarĩ ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre akagwa miaka ya tene nĩwende kuma kwao yenda gwekinye mĩrũ makinya na nyuke maisha makĩagĩra mũno joina ikina ikeno mĩthembe kĩingĩra nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia erie nayo na nyuke akagwa miaka ya tene nĩwende kuma kwao yenda gwekinye mĩrũ makinya na nyuke maisha makĩagĩra mũno joina ikina ikeno mĩthembe kĩingĩra nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia Kimambo na Raida Raigua Kajani Gudie kuye iyaga na mamele Gudie kuye iyaga na mamele Mbere netudidikeni oranyiti yogeni Mbere netudidikeni oranyiti yogeni Tabake onerago kirandure jirago Nayo mapekirare igikinya mudia Nayo mapekirare igikinya mudia Shunga maisha gukuni na nyuke mwisho wa reri Shunga maisha gukuni na nyuke mwisho wa reri Bagagwe shunga ngwelyo gukinya mwisho tayo Bagagwe shunga ngwelyo gukinya mwisho tayo Mugeni mutayo na ikumbini no ulile Nayo mapekira reri gikinya mudia Nayo mapekira reri gikinya mudia Nayo mapekira reri gikinya mudia Ahora iba Marco, Corea Galega. Okagua, Coindia Loro. India Captain, Nanyuki Express Cabs. For safety. Thank you,
ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyathira. Kanyitire 60 Naduka yulikia gika Uragia why I'm not picking Ikusia kulirio kura Yunindagi uzanukire Ile kidere ya wantisagira maisa Ina okenye de iya uroya Atoto pate pate toana Uroyo ayua Makayo tunaito idato Vitania na Yesu Kristo Udozuru oyiru Anakodwa neditima Era makion eredo Ana ihejion eredo Ukuma katameda Tameda Ukuma katameda Yage sisi ekwete Aye tanyo uragi adobro Gagadobro anyuni pujeshi Ate konyitwa doro igotini Tinyo kwa anyuna kende jaji Iripuri tunejore wadho Ditako siya kuthio rimoti gusieta Kina wakenye de iya guoya Atoto pete pete twana Uroyo wajua Yumakagyo tunaita idato Vitania na Yesu Kristo Udozuru oyiru Anakodwa neditima Batera makion eredo Kana ihejion eredo Ukuma katameda Tameda Ukuma katameda Yage sisi ekwete Wanoja witoto agitenawe Arogi kurana kitathimo Gitige kumuthira tariko Oro ya kende kitwo naiga Anene hania kora kia siuria Yoi iyo kamuetagia sia Godu kamwenderie guoya Atundo pete pete twana Uroyo ayua Makagio tunaita idatu Vitania na Yesu Kristo Udozuru oyiru Anakodwa neditima Eterera makio tiredo Kana ihejion tiredo Ukuma katameda Tameda Ukuma katameda Yage sisi ekwete Ujabete nyadarwa yeyothe Tukawatu makajia utheka Ukiwaga madazo dituragia Ayimithia wale kuogutua Atimiri tutite tajiri Uidikinyaga jukagira muranga Na wakenya tekia guoya Atundo pate pete twana Uroyo ayua Yumakagyo tunaita idatu Vitania na Yesu Kristo Udozuru oyiru Anakodwa neditima Baterera makion eredo Kana ihejion eredo Ukuma katameda Tameda Ukuma katameda Yage sisi ekwete Uroyo ayua Yumakagyo tunaita idatu Vitania na Yesu Kristo
Oyo anapogodwa nĩ thitima meterera makĩo nĩ wendo kanai enjio nĩ wendo ũkumaka ta metha ũkumaka ta metha yagĩcicie kwete asere nũkwĩra Ukumaka mera amera ukumaka mera yagĩcicie kwete asere nũkwĩra Thank you so much, Papa Chulo. How are you doing? Thank you. Etago okumakata metha. Okumakata metha. Yagĩcicio kwete. Good one, Rebona Papa Chulo. Era tukinyiria wega nĩ thaa cigana? Tukinyiria wega nĩ thaa mũgwanja. Ikai tukĩndĩka nĩ 15 gũkũcagũrĩte nĩ ceceni ya Gwina Inooro FM mũciĩ wa Tugino Otana tukisonga naye hadi tamati. Merry Christmas. Christmas yaku ũrathiĩ kũrĩra ku. I Christmas bĩthĩ na kupeleka aje. Tereke twaranĩrie Christmas ya nori na icio ingĩ unajisikia aje tuhe woni waku nĩ tumenye tokona ithuĩ tũrakaya na kũrĩ angĩ me sawa thimũ ciothe ikĩrĩ oni nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyabĩra rĩu kwĩrĩria foini tuigue woni waku yes Christmas yaku na kupeleka namna gani wewe uko aje Yeah, good one. Simon Baba Kama, how are you doing Baba Kama? Baba Kama anakijera Jomo, mimi nimeshika doria. Alitoka Nyamira by the way. Asijua mali alitoka Nyamira. Corona yake huko Kiambu town ndi Kiambu yadakorwo kabiri ege. Ya kule na Central Mobile Crew. Sema ni hali ya canteen. Ya bolivi hali ya Central. Nakula kanyama vizuri. Nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyabĩra. Christmas ino ira 2026 iragutwara atia? Wewe unasikia namna gani? Wikalite atia ground kana woni waku kuda tuikare atia? Halo Inooro. Kisha kapotea. Nikola kuigua twaranĩrie tondu. Aya ningĩ twagira tukiheanaga mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa angĩ. Si ndio? Na thigo koke negere muthuri ucio wa kuria ndani wa gava Jomo wacho Jomo si wacho please Alino Musaru waka uko kuma kurikira hagi ya atia Odia na musaru waka uko kuma kurikira hagi musaru waka uko ugajira museru Mura Baba Kama anajira niko Kiroka Jamira kumizana baba yangu Halo Inooro Muna makeria yewe Katakane huko hivyo Akire wega kuma Kanyajara Ijira miri Hey Nĩguo mũndũ akaigana ũrĩa wakorwo kũhana tondũ mabata mũnene nĩ thayũ nĩguo na wakĩrire ndagĩũkĩre na acia othe arico wa twana yes na ndamwendithĩria kĩrĩa thigũkũ njega inyuothe nani andĩkĩri othe Inooro na atangathi othe Inooro yes na Kenya yothe handũ ya rũma ndamwendithĩria thigũkũ njega na rĩu rĩ Uregwa ground ikarite atia kwina mawega niko matigarĩire kana tũgũikara atia mawega
Kwina indo modo. Kwina indo modo. Hello? Kwina indo modo. Asa. Tuiganire oro. Sawa wabitu. Atere ni ndetha kuria ngurira na imurajira gutiri hindo tuiganire oro kwana. Atire mundu kuninga itherwa ajira jam. Ndukamake. Taruka ndere gutundira ni wa mukungi ni ajiraga jamo ndina gicoko giaku. Taba isi niguo ndiragibatara. Gicoko ki. Dada ni ukire gicoko ki jamo. Halo Inoro. Hello. Anate. Ifiti ni atia mudo wa Ngai. Tia kuguithia. Halo Inoro. Ujamo. Niri na thai muingi muno. Ni karodo ya gafafa kuma agige. Bagige. Kuma agige. Bagige no haku ukunyendera atia. Ando Maria ni na mahe aria matari. We mwena uriku? We mwena wa kuheo kana we modo makume sawa sawa? Ndio ya kuheo ni modo makome sani ni heago. Rima na pesa. Ndio paira kuira do mirigo. Agiye doko. Ino na era timo bona hani remi no hero keni. Na tiriri muthuri. Ana utuka digo tuira matua. Mabura maya mathiguku tiguo andu ingi maroka thoko mageka shopping sale. No kurira mararira no kurira. No kurira mararira maraiga itumi mwego na hani. Taru muthe ni kurokete thoko. Muthe ndi mawira tondu gutima kindu gikuingiraga. Tigiraga na thiku. Tigiraga na thiku. Tigiraga rinari. Gira sadu gwa kuhurira thimu na MS. Kuguru ucio ni kaigira. Ucio ni sadu. Kugira hwaini. Kuguo urutaga ira thiku igire hari wiki. Hari wiki duka thiku igire. Thiku ici ingi tondu wiki ikiri na thiku mugwanja ri. Pale nyande kaira jitrogre kaira kifaro guo no na dahe mere kaigani. Atiriri ndenda we yari muthuri tondu nduramenya uraguthikiriria. Wene ko yari ni ndire ne kata mundu uri yara gena ni ndire yari ni ndire. Ni wega tukauga atiriri muthuri. Ni no nyende kibarua kihana una nona ndutaga wira una nona ingio no huragira nduguo ndifundu wa miako ni thiaga miako you know kemi da kwa gua gira ndumirigo kogo thiku ngiga wira ngina ndute wira ngitwariku we ari muthikiriria na guthikiriria je wira wothe ni ndivira wira fatani de haya safi sabira na gia wira ni okay safi baba yangu haya wesa baba kama ororigi kana Simon wa ina akijira kiri kule mwena wa Keroka Nyamira baba kama Masaimo. Haya, he is my cousin. Asante sana, kazi mzuri unaifanya. Tumetoka mbali sana baba yangu. Dina berkuruta ira mwega. Abiririe Garissa, Roka Central. Sasa yuko Nyamira. Tembea Kenya. Nitakutembelea siku moja baba yao. Acha tutajue ni namna gani. Tabe tueledo. Bas. Thamu kwa jakaitu kende kane mirongo ere na inya ririkana ni ukurete kudu kwina mbeca ciaku hi ni uraririkana ati kuria gwachangamkia Krisi ni turaguthondekera thiguku yaku we unakumbuka hivyo ni ragithi na mbere gucokia ciuria nyingi o turia ungihota kana wikarete oro uguo ririkana ori uragicokia ciuria nyingi kuingihia point ciaku kaingihia point wega noguo meke yaku ihotanira mbeca iraingira wona gicokia kiuria wona wamenya ni ragi kindu gitu kunegerio point point igana rimwe wona akirigwo ri ana akirigwo kenegerio point 50 na
panchi kushaka igiha turathi tugizi twaraga ugu twagutindika ginya kudukule gugitwo show ni rege ni tumuthi ndukataga imuturia muire guka kunengeri igana rya kuthi na mbere ujogia ciuria nyingi ritware kuri thakire guku namba ciaku cia thimu ithakire o kundu guku nigetha ukihorerwo thimu besha igaikorwo cikiri thimu-ini yaku ni kore gwachangamkia kirisi kutukira *236*2# unegererio indo ciaku tondu ni ciaku we wikenere thiguku hamwe na andu aria angi utaranĩrio na aria othe marakiria thiguku mekeneire. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Eo kirete na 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 Nyoks wakata nani muhea wa maina turi metha-ini itu ya mohoro nani Jeff Kuria tukihagaria oro cine thinashara ginya thainya turakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tugakwira Merry Christmas and a happy New Year. Ngai amurathime. Ithuĩ tugaga happy holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Oshio kabuda wenaita Agalima niendera ngara mokiria Wande ngara dire moamia Taraina na goro dire mondaivia Ane aje tane gateta gekano gapare Ira ne unyenda Kananedao njiguagira pepine unyanda Kananedao njiguagira sweetie Kananedao njiguagira Otisikune mewageririe konyo nikeno Vega murata nakerireria kugaturania Nakendagia kiiguire kwa kejetekera Yasiragia ni ukagaroroko tuike murigo Ira ni unyenda Kana nithao njiguagira Baby ni unyenda Kana nithao njiguagira Sweetie Kana nithao njiguagira Engineer David Gaitheria maina gaito Amore wasiana na bedirumu yasiana neo endingeraga Garara ngeruta neo yangara guya wendo Nataira buka na wendo riko tawabirire Ira ne unyenda Kana nethao njiguagira Baby ne unyenda Kana nethao njiguagira Sweetie Kana nethao njiguagira MG wa Saudi Ruri Idirie Jose wa Kulu Max Supermarket hari Roe Sambo Ema igemaru Raoje kaga ngakirereria Tolera siana ndare sigani hata kwehangya Nagekara nenakorago ukejiwera Kabao ndiga notige siana yenengorera Ane unyenda Kananethao njiguagira Baby ne unyenda Kananethao njiguagira Sweetie Kananethao njiguagira Ready wa Forex Iveria bani wa Forex Aigarima nienderaga Kaga mokiria Wode angara Ndire moamia Taraina na goro Ndire mondaivia Tane waje Tane wagatueka Gekano gapare Ira ne unyenda Kananethao njiguagira Baby ne unyenda Kananethao njiguagira Sweetie Kananethao njiguagira
Charles Watatu City na uramedelia pizza ina keki Karis Deiveria Maina Way Afro Studio Basa kabuda naitwa thank you so much kudu batukinyirie wega thaa mugwanja na nuthu guku ni gucagura tani session yaku nawe ni mucie wotu ginotana ino FM yakwa ni jabeire ditomokiria jamwanya thira ha you doing jamwanya please Jamo akiuko aki serious jamo witu hello tina ba yako neo ni Karode waga fafa wagiga thank you jabe ajira no ende wira wothe ndoya namba yake nimeichukua ngikigwa mukiko we na wira by the way o wothe ri riteja beno naigwa kiruta wira kuria wa ngigi wira wa gukua thiku inya hari wiki ndakoragwa kiri wira tondu rutaga thiku cigana thiku igiri ku thiku igiri thiku mugwanja so icio ni thiku cigana wow thiku cigete ikoragwa handu ndumwitire handu kivarua yani anajituma vilivyo kivarua giothe ndagiaga wira ko hito ko kire murimi hau no wende mundu ukurorera indo ciaku site wina amia koro hau no wende mundu aya jira kuitukira kuria 229 the methi alafu nigekati nienda kupa namba yake niko nayo sahu aya tidotagaja jamo uko wapi kuna watu wanakuwa na mchezo ti jamo uko wapi nani unanisikia kwa studio alafu unaniuliza niko wapi wewe unaniuliza niko wapi inama niko nyumbani nimelala kama ndira kama ni ati jamo uko wapi adakalithie mundu na kilithie mathi ajirenda kulira Tena hawe tunegenera basa abakamara jira salimia Daddy Tom anapenda sana rumba Papa Lolo Daddy Tom akiwa pale Kahawa West mamake Shiko mamake Jomo wasamiliki na Derek na Brayo Rada Vivian mwenyewe na Kadhoni nani the master shosho yangu Jomo acha sasa please acha tusikize tu story tu bila kutuchapa Kirithimathi na nago twarithia atia we uraigua atia una feel aje by the way mimi ndakuwa job gukode na nyino by the way tafura ya rashuria nini guko gikurehera tafura ya rashuria othiko ki othiko 12 rukumo muthi tugatigana nawe mweri imwe kila siku usiku yote tulikoragwo twi hamwe nawe oro muthenya oro munya na kesho chohi ekuria gwa guthiririka aende athiririke no chohi aende afanye kuihuria na mimi hapa nitafanya rashuria hizo siku zote Kirithimathi no nginya ndima gitwarwo no uri ongi niko ratwikire niete Jomo heagwo rutha ugathie ukia muratina kuguo Christmas yote kwa job tafanya tu halo inoro Jomo agavira uyu ni onoto ndurauga murati ndari na ndaigwa ni heiro igwari niguo hau ndo turi ndakigwa tende ni kuri undu atirambiria atikuheo ruthothi ugathondeka igwa icio kuratuika ta utigutura guku ni undu wa igwa icio riu cikugandira hau wewe ukwenda uigirwo wira na ngotokoi ui nigetha ndugathie kuri aha umye njohie igukire riu ri we niki wambikoria meri uriku itagwo ndathi ndakena muno nigukorwo ati tugukorwo nawe ona hu tondu mweri wa 11 twari na get together yes mweri 15 December mweri 10 ndirari mucie yes
gucoka thiĩ kuo njerere rĩu na nginya andũ a Nairobi nĩ mokĩte hĩndĩ ĩyo to twakĩrĩ aingĩ. One. Na mweri wa kanana nĩ twathiĩte okuo. Kwanja rĩu reke ngwĩre hau nĩ tuonire ũndũ ũngĩ, nĩ twekire mathabu ũndũ ũngĩ. Atĩa? Tukiuga tũcemanagie rĩrĩa andũ matarathiĩ. Yes. Tondũ ona tigiti mũndũ arĩhagio raithi. Athii mataragĩthiĩ. We nĩwe rĩu watuĩka mũthii. Ĩtatha ici rĩu andũ marakũra barabara ũrĩa ihana. Nawe makũrĩha ndambu to nĩo mendire gũthiaga hĩndĩ ĩyo rĩ. One hu. Ũyũ nĩ mũthenya terĩ ĩngĩ. Ona ithuĩ twaugire tũrĩthiaga mweri wa ĩrĩ. Kũngũĩra irĩra mũrĩ o kũu mũrĩ kũngũĩra yokuo no mbere okorwo nĩ mweri wa kanana kana haha kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ihinda rĩrĩ. Yes. Mũticemanie rĩo nĩgetha maũndũ mathiĩ meigĩte, mũtigakorwo atĩ maũndũ mothe mũratwarana hĩndĩ ĩmwe inyuothe. Yes. Na nĩ ũkoraga nginya na maũndũ maingĩ nginya mĩtino mĩingĩ ĩrekĩka hĩndĩ ĩno nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ matuire atĩ no mũthenya ũmwe mangĩthiĩ. No korwo andũ acio macenjia mũbango wao wa maũndũ mũtũrĩre no wagĩre. Yes. Ni thayo ũcio nĩ Maikondegwa atĩrĩrĩ we kirithimathi ĩno wĩra ĩragũtwara atĩa weri ũrona atĩa? Nĩgũkorwo wĩra akugo nawe ndũramĩtambũra ũranĩte na wĩra kwanja ona ko kwahoteka athii mathiĩ o gũthiĩ ũngĩmatwaraga rĩ. Ona mũndũ enda kuga anjũria ĩno nĩ thiaga Nairobi nĩ ngũmũtwara nĩ nduthi. Aya ũthiaga na nduthi? Niĩ nĩ ndambire ndũndirĩ mwena ũrĩa wa waru ĩ. No rĩtwa YouTube-inĩ rĩticenjetie no waru. Thank you. Rĩtigĩrĩtwo boda rĩu rĩ. No nginya ndagĩikara ndĩyonie. Yes. Mũndũ anjĩra ndĩmũtware ona okorwo nĩ Kakamega rĩ. Ũkamũtwara we nĩ tũkwaria. Wakame kwĩhumba wega thayũ. We twaririe. By the way, how did I go gamukono by the hanini oro hanini mũndũ gwĩtwo naitwa nani huyu baba yangu we Maikondegwa waru we andũ mathiagĩrĩra gũtarathio ithuĩ tũgathio mweri wa ĩrĩ kana Januari. Ciana icoka thukuru na ithuĩ hĩndĩ tũrathiĩ Njambũri tondũ ngagĩthiĩ rũtha kuma mweri ĩmwe ngacoka gũkũ mweri 15 acio nĩ wiki igĩrĩ njega no tũrĩathi gũkũ Januari. Kumurura jetha ndĩmũhe thigũkũ ndĩmũthĩnjĩre thungura tafute Januari. Halo Inoro. Tamwanya koratia mami itu. Akaje no wa kabano. Wa kabano wa Kirere. Ũtiragĩtagwo nĩ waru. Anengeria kĩrĩa ũkarĩ. Ndakwĩra. Tondũ thigũkũ ĩno nĩ kũrĩanĩra. Waruta wĩra? Yes. Tũgũgĩkorwo nawe na ithuĩ nĩ tũgũgũikaria tondũ na ithuĩ tũkiumaga Racũria. Twĩna Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩrio na Macharia Mũkũrinũ na Ruco wa Twanarĩ. Yes. Mũndũ ũrĩa ũtetĩkagĩra gũka Racũria nĩ wa Njogu wa Kĩgogo-inĩ nĩ ũndũ ena twana tũnini. Banũra-inĩ nake nĩ mahingĩte thukuru mĩjĩrĩ-inĩ gũthikĩrĩria Racũria. One hu. Mũndũ ti twacari wa marigiti nake ndĩimaga hũ. Na Maina wa Magũrũ na Theuri wa Injinia na ya papa na ithe wa Gaceri wa kũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Mĩrũ wa Mũrũngarũ na Ndama wa Karatũ na ũyũ ũngĩ wĩtaga wendaga Mũtaranjua. Benigithu, yes. Harĩ na Mũtaranjua ũngĩ. Yes. Wa kũrĩa wĩtagwo Karagita. One. Mwangi. Othe nĩ aitũ thiĩ tũkamendithĩria ũhotani. Othe nĩ aitũ na Njerie Menge. Acio nĩ andũ arĩa matathengaga Racũria na nĩgetha. Ona mũtumia wĩtagwo wa kũmenya nake ndĩramũiguithia thigũkũ njega ekũrĩa Kĩnyogori Limuru. Exactly, thank you. Na mũthuri wĩtagwo aruga tũmĩgũrũ ũcio ndagĩũke nake akĩonie ũrĩa titwacai kũruga tũmĩgũrũ. Asante wega mama yangu.
Ningale wake na boke wera goma weko makungaide. Nitakuchezea mimi. Ando kama weko mangaide manene tukimia dise bale nige twatare togia mwaka weze nala gutare esiaragira rio inene kongitherio rio inigire tiguo. Yes. Maundu macio ni mega muno tena wera coria ndukamake tutire hindi twagutiga ithuothe Ngai mbere na ndira ngwa mkono kone guka rutha anakio kirage tene tondu na ciarĩ na twana tũnini aigaga twana nĩ tũrangia tondũ nĩ tũragĩthoma rĩu matikĩhingĩte. Yes. Ukire kwega takina mundu gwitwo muna-rĩ nĩ mokire othe. Thank you so much mama. Matiokĩra githĩ ti wega. Nĩtũgũcemania ithaa rĩa kwaharahũrana. Sawa. Good bana. Akinjomo wewe seriously. Igua rĩu. Igua sasa. Mugwanja kai tukideka ni 40 ugu ni kuga ati deka ni 20 ni thacihande wega thaa 8. Sho hiyo ila vethi dale rwira neoni. Ana chat tu kwa group. Sho hiyo ila vethi. Iyo kuigana. Waji matatu. Rokaira muthenya. Amenya system ni amenyerire orokaira muthenya utuku ndungikoma muthuri. Utuku ndungikoma joyi. System yaku ni amenyerire ati utuku ukoragwo wi ritho. Kugo na wakamuthenya usiku ni oroka guku kuihuria witoro. Leo thank you so much hiyo ida faith kazi mzuri yo. Jamani yana muthuri umuthi ndamuiguira tha matigane tha ucio ni angihurukire ai atiriri you know ona tugithiaga mathabari maya turathie reke tukamba gukirora tondu riri tutige ku risk maica maitu mundu guthamaga ndikana guthama gwithamaga kana ni gitie gukigurite ona ndari na kindu gya gwika atia ndari na ciringi agikirehire mundu wa mugoteni kana pick up gite 3 magete 3 gikuirwo na nduthi wega ni gigwikinyaga no tiga ku risk maica maitu ngiregire gitigithie na nduthi gikuo wega kahora kuma ni thika highway by the way ngima kuria gatundu kwa Reverend Gigi mwene giti ona ndekwihokaga mundu wa nduthi riu oire gitikio ho haha nduthi niri nake muda hau giti-ini akoma komete giti-ini riu haha thutha na ikohona mugucuki na giikarire giti gatagati ni undu wa ku balance ikare tari ageni etereire riu athie kionaga mundu wa nduthi ari nduthi-ini no balance no riu mundu eigirira kana akiuma mbuthu omuikombe ciake nakora mekwererete kagabarama komete ga view aduthira na thiki hitanaga na jamu na ni highway ai usirisk maisha yako bana kana anoko gwithama guthia gicagi no ngithire na giti kiu ndugikie die uvyugure kingi mwena uri ungi si lazima uhame na kiti ama kitanda mtu anahama na kitanda yake na Christmas na kitanda siku hama by the way naenda Christmas na kitanda uko no vitu tukanite nyitanite mealirori mwaroriri oheto mwere waru ohetero nduthi-ini nake mwene akahambirira oro hau iguru tithina nduthi igiri ai akora andu acio matengemanire jamani gutheka jamu acha kucheka cha kucheka leo huyo mtu alianguka na kiti rima guire giti gya kurumana kia mukunikira hau uguo gatagate giti ura gikara wega riu kiagaruruka kia muthika tiganitha ni agithire Sayuni otagwa Hussein wa Joy tiganitha nyimbo hore riu cia Christmas acha ungeuriwa na kiti wewe Kede haha omode
uria gukomete toro munene watoma araikaku mamenyerere moyo wakwa ndokerane mugima mwere na ndahota kuhuhia rĩera wega amũkĩra ngatho ciakwa tikwagĩrĩrwo
Shoria Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya bonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Ũnjũgũ karwĩmbo mũraika ũrĩa werire Maria nĩ agaciara kana etagwo atĩa? Etagwo mũraika Danieli. Danieli ndarĩ mũraika, ũcio etagwo Angel Gabriel. Oneho na rĩu nĩkĩo thutha wa kwĩrwo atĩ nĩ agaciara kana mambura ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu nĩmo mane makinyĩte. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra mambura-inĩ ma Christmas na hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ndĩa na mahoya. Oneho na nĩkĩo tabarĩra ya shua tũrakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ũnjũgũna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kũhĩtia rĩ nĩ rĩa Somalia. We niĩ ndũngĩteithĩka. Derere kokanyiterera, derere kokandirera, derere kokandirera. Kandoba mia wega na igoro, derere kokandirera, derere kokandirera, derere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Utore ndiore magwana matiroka. Thank you guys, tondunda wane unjoyaga. Kogwa no gweno ndungere kanguru mane. Injesoe modo ireri. Derere kandere kokanyiterera. Derere kandere kokandire. Derere kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Derere kandere kokandirera. Derere kandere kokandirera. Kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Dagwa ni joya tene kwea na gwarenke. Shakwa mude kerero inainini. Ajoya kinyide kugurugwa kwa higa. Ushonewe modo ereri. Kandere kokandirera. Kandere kokandirera. Kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Kandere kokandirera. Kandere kokandirera. Kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Mancheraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri kandere kokanyiterera kandere kokandirera kandere kokandirera kandoga mia wega na igoro kandere kokandirera kandere kokandirera. Kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Nakionza igango inere kakorarioa. Dahema weko mare fafa unjikeire. Urotora wambara letiono tugirio. Yewe niwe papa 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 ya. Kandere kokandirera.
niereka kandogamia wera na iguru fereka ngwinera Jesu fereka ngwinera Jesu fereka ngwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa fereka ngwinera Jesu fereka ngwinera Jesu fereka ngwinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Rĩu kwĩrĩria foini tuigue woni waku. Jomwanya thina na Bosco. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Aya basi uguo kuga ati ndeka ni thano nigetha cihande wega thaa inyanya guku cagurite ni shesheni hakuhĩ nawe mucini wo tugino tana Inoro FM tugakwendithia kirithimathi njega kirithimathi na umithio kirithimathi ine thimo cia Ngai ndukarie na woni ndukarie na kwininira ririkana ati Januari no iroka ndwakenine ciothe na thigũkũ ĩno ningi wirikanĩrwo na twega ningi gukiria urio nyiki aca ririkana ucio ungi utakiri nigetha mwake gayana boco ya gwa thi tukenyurana au sio. Yes, ucio niguo undu wa bata ithuothe tugakiuga ati turi mucii otugino tana na tondu tira mucii otugino tana ithuĩ no turaguthondekera kirithimathi yaku kuhitukira changamki ya Krisi tugachangamka nawe nigetha nawe ukikigwe wega riria andu arĩa marathinja mbũri ri ona ugakuga githinja rirathinja tharuga migate ya moko ri icio ita migate ya moko nicio sapu arĩa angĩ maruga migate ya moko ri onawe uri o hau ni hota kwirugira migate yaku ya moko nikio kwira ati uthi haria ha star 236 star 2 hash ucokie ciuria nyingi otoria ungihota nigetha wigotire point nyingi ciuria cia Inoro. Yes, ukiuria tabarĩra ya racuria ri ikagwo nu ni Njoyo wa Macharia kana ni Njomo wa Nyathira tetiku ati Njoyo wa Macharia ndangimika no amike no ni Njomo wa Nyathira wikaga ya Saturday si ndio ana hihi shohi haya akimenya shohi kana Njomo ukanegerwo point igana rimwe sawa. Haya wakigane mundu witoje wa Macharia kamundu point 50 gutigwo oro ugu tondu turi omuci wotugi no utana point icio ciothe nicio cirathi na mbere ikionganagiririo ukanegererio mbeca ciaku cia changamkia Krisi na to giri komete turakunegereria aca ukwira ngiri igana rimwe ngiri 50 ciaku we changamkia Krisi na point ciaku itirorira aca reke cikarage ohaha system ini ni star 236 star 2 hash ucokie ciuria ndio uchangamkie Krisi vilivyo. Good one. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Juru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu ginotana Inoro nikuo mucie na ngagikena na gacokia gatho ndungata ya Ngai yo muturi wa muiru ne gukorwo agiuka kiroko kia umuthi nigetha giki atia nigetha oke nake aguterebe hau hage tabu turugitha nie nawe bas atirutanga gicokereria nigo kuthii na mbere na direct ni ngenaga wega rira turaraniria nawe tono jigio uru muno makiria ati riu ni ndi haha ndraria ndi kana be ni ugikomire wakamano wa kirere ni akomire arwanye ni akomire tito wa shai ni akomire Michael Ndegwa ati ni akomire no mutikomaga ni mutigagirira ati ni twatwarithania ni nawe tunasonga nawe believe you we together bas Aishi ciandite wega ni thaa cigana ni thaa inyanya
cia kiroko. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. It's Christmas time. Kuona mwaka ukiambĩrĩria na ukawona ukiinĩkĩrĩra nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Tũrakwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco. Mahinda mega icio kitiratwarana. Anyway, muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orodo mwe na andu a nyumba gukungwira mambura ma thiguku ya Christmas orodo mwe na mwaka mweru. Matereba ya no fashion nitũramabatara muno mwaka mweru wa 2026. nawe we no hoti wa guteithia mundu tamburukia guku kwa gutara nigetha nake ucio ngi aigue mitarariko na munungo wa chabashi orodo mwe na barucia thenge kuma metha-inĩ ya mohoro jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Usidekeheire samania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! Tumanetie kuraya nituheana rugano rwakwa ucokera ciuga wana njĩra ukanyũmĩrĩria ngirie gũkũra nĩwanyũmĩrĩire ndĩ mũnini rĩrĩa thĩna wanjĩhotoreire ũkĩnjĩra Ngai ũndũ ũrĩa ũtoĩ na ũrĩa ũtarĩ ona ũtagũka ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩ handũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega mũgũri twĩtũragio nĩ kwaria nĩ Ngai ndũrĩ wandũmanĩra ũnjaragĩrio tukũ nĩ toro na mũthenya ngĩthiĩ na magũrũ nĩndakũiguire ndĩ itũra rĩna wa mũndũ njikarĩire ũrĩrĩ-inĩ ũkĩnjĩra nyume ndeng'erete Ngai ũkĩhonokia muoyo wakwa ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩ handũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega warĩ nawe rĩmwe kawa kware gĩgĩcwo nĩ gĩkundi kĩna matanandunya wĩtĩkio wakwa Ngai wakwa ũkĩmaragania warĩruaratakwa magĩkua makĩenda kuohorwo mĩnyororo no ndakũria Ngai wanjĩrire atĩ ũthema wakwa mbere yakwa ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩ handũ ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega nyambere kuona gĩkuo na maitho nĩ kũndũ twaingĩte na maitho ũkĩria mbara cia gĩtabira nyũmba igĩcinwo tukũ twĩ toro maitũ ahumbire nguo yake agĩcoka akĩgumithia mwana anemo
twenawe utumenyo bandirwo ni mawega ndakoya nyumba neo wetu ndarĩragio na irio nĩ tondũ harĩa twanararĩra ona nguo itiarĩ ithabu rĩakwa nĩ ndaiganagĩra na nguo ĩmwe ũrarĩra kwarĩo rwĩmbo rwega ũhoro wa kũrĩa na gũtigia nĩ indo ndigagwo handũ ndĩgetwo batania nawe ngasera twenawe utumenyo bandirwo ni mawega rĩu mũndũ akĩiga mbeca harĩa nawe Ngai wĩikare mwena ũyũ Ngai ngĩgũthura ngenete ingĩkũringithania na kĩndũ angĩkorwo mũthemamie gwake tangĩgĩa gwake ũkũmenya tigũte mahinda Ngai wakwa wĩgũrĩria andũ aku ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno nĩo andũ ũkũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩnawe ũtũmenyo banĩrwo nĩ mawega ndirĩ igũrũ mũno nĩo andũ ũkũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngacĩra twĩnawe ũtũmenyo banĩrwo nĩ mawega. Asante sana mwigai wa Njoroge rwimbo ruhore rumo nitagwo mawega tukinyire wega dakika ni nyanya ili hituketie thaa inyanya aya dakika ni nyanya ikahitukia thaa inyanya utohosi nagwo thank you nasonga na hadi tamati thaa ite tuitha ria kigana ria keri thita nginya thaa mugwanja ndia mbere thaa mugwanja nginya thaa inyanya tuitha ria gatatu mbona masaa inaenda hivyo biu na nataka tukae hapa mimi na wewe unajua unanijazingi sana unaishaga vilivyo because wewe ni mtu wa maana wewe ni mtu wa nguvu wewe ni rafiki yangu wewe mrata wako wa bawe wewe orokuga tu na ntumiranĩtie ngoro rũboro mwiga Njoroge no tuhe mwĩhoko orokuga tu tondu haria uri nima tokorwo tiho wendaga gukorwo uri ati hau uri nima tokorwo tiho wendaga gukorwo uri no uri o handu yes Ngai no akurutite ki o handu burajira tukaragia na kehajira njomo kengwire haria ndingi maturoraga makeririria viu ukorwo me haria turi anyita arwanye kaundu kau wikaga kana kanya mukau wina ko kindu kau wikaga extraordinary mundu kororaga kauga woina rikone nie ndina kina na rikone nie ndikona kugo ndukaneire ndukanehuthie wone kuati ndungiaga undu o wothe undu umwe wa gucokeria Ngai witu ngatho tubonga ya jomo acha hizi seriously jomo sio mimi nimekata nimejikata yenyewe jambo halino mundu sio mundu uga mundu ndinayo niguo mwigi makiria wega ukiya wala ukara uri yes uthie kundu weta Uhuru ri akiya itũra ria Jamaa gwikora baba wa Jesi baba wa Jesi ukiri mundu muhoreru gakigua athie kana nĩ Kenya wambĩte kũu nĩ njũkĩte mũno hau ũkwĩra ndĩ nawe kĩrĩ wega ĩnĩ kudu anafurahi baba yangu amegegete mũthuri gwĩtwo JM Menge
na shabikia cio makiuma hau mbere akiri ni hega rĩu ũthuri ũcio wĩtagwo Menge Ndagaithĩke mũno Menge kĩrĩ Mũrima Totally Mũrima Totally na mũndũ wĩtwo Gĩthenya na nĩndĩ tũrĩgainwo gatene nĩguo baba itu nginya na athuri acio tondũ nginya gũkinya ndacenjirie kaito ona ũkorwo marakĩigua thauti makamenya mũthuri nũ yes tondũ mũndũ maragia na ithukia ngĩgĩthukia hĩndĩ ĩmwe nĩ ithukia ngĩgamba nginya kuma mĩtambo-inĩ karama kena thaa ici ũkĩrĩ sawa sawa dadi nĩ ngĩcokereirie nĩ ũndũ mwega ũcio Ngai itũ nĩ wa thaa nyingĩ nĩguo yes tũkamũgoca Mwathani tũrauga ndũngĩaga ũndũ o wothe kaũndũ kamwe ga gũcokeria Ngai witũ ngatho gũtirĩ mũndũ ũgĩaga kaũndũ kamwe nĩguo tondũ Ngai witũ tũraga muoyo ũhoro wa ma na nĩ atwendete nĩma ithuĩ tũgakĩmũtĩa nĩ Jomo asante baba yo tũtũre indo ya ndakĩona thimũ yakwa ũkĩingĩra mũciĩ wa Inooro FM yes ndĩkĩrĩ shabiki wa Inooro Damu na mũthuri ũmwe tũmũkĩra onake Agaithĩke mũno wa kũrĩa Kambathi ya Kamano wa Kirere yes ĩna njamba ĩgwĩtwo Ndendani wa Mũkũngĩ tũcemanagia kũrĩa Ndũnyũ Njerũ yes ĩna Waithaka Ciamani makĩgeithĩke mũno asante sana ũcio nĩ Baba Jesse wa kũrĩa Okarau nĩ itũra rĩa Uhuru Jamaa Village asante Nagoca Mwathani mahinda mega mũno na thigũkũ njega harĩ macambĩki mothe yes na ndigakena nĩ gũkũigua nĩguo na Ngai agũtũrie mĩaka mĩingĩ nĩguo ameni tũtũranie twĩ hamwe tũtithanie thabarĩ ĩno nĩguo ameni asante baba yo asante sana ndĩ mũkenu aya basi rutĩria rũrũ rwa mũndũ ũgĩtwo Njerũ Thĩga ũkandirikana ngĩcokereria twarie igĩrĩ Ngai na mbĩrĩria gũtũ wenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene mũthabibũ kĩnjĩra ĩno gĩtinagia mĩri rũhuo rwa ũru rwoka ngũrĩoka rũgama nakĩ Barakia tumanire baramu moke maru mejakufu ni kwezi mashiake yuke odonito enyubeno kayegere kuraihu no nyugo cia Samaria nisho imetoga gira Kwa ndaguthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo itaumagwo thutha nĩ kĩeha mũthenya
lowakirie kwa bata na kaya ikitie gishuki nigetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩo ĩkũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio mũthenya wa gũcoka ũkaririkana rĩrĩa ndũrete mũthia kana ndige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ũkaririkana rĩrĩa ndũrete kana ndige kwa ngoma. Ithagoatea ugacokia na ihenya ninagisho noko giki tugate ndwegutungate naguo thioyo munyukue oake maguta niguo mwendwa wakwarure endwo ni andu nawe Ngai Jehova hanotaka na karia gathirikagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu baba witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩanĩka riganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ Asante sana, asante. Thank you. Arebo hore wega era murugitu jeru thika. Thank you so much. Asanta. Ina tukinyiria wega daika ni 19 ihetukitie tha inyanya gukushagurite tisheni hakuhi nawe mushiti wotugiro tana iri akotijo mwanya thira wale igwa sasa ni twakara. Aya bas mijeshi yothe kire kule mwana wa methi na kubitabura tondu mukiri akwa tubaragia tukaumangaria nduma twi hamwe ni nawe. Aya njomo hai sinimba bajisi wa Olkarao mwena wa Uhuru ujamaa village de mitaboini jomo mwega gatare ga John wa kumaka bunge. Thank you mushiri wa mwagore da kuona jambo jomo. Ribora Jeff Bunga asante sana no madhano maige. Haya hii nanabacha mori okuwa naenda wira ndio nayo hadu haha. Haya njomo tuhamwe tena sana. Mire akuma kanyajara.
ati mutajira ungikugirwo ni ngui yaku ri uguo ni kuga atia ati akurika ja furu gake kamurume tondu are kamukugira ungiona ngui yaku ya gukugira yes kugira vio ni habie kuona ati we tiwe boss wayo ina boss yugi ni ukwira kwira wewe si wetu sasa mimi si wako nimepata boss mwingine nule ngui yaku ya gukugira ari mbere ya andu uguo ni gukuonia ati we nduri boss yake ringi haya tweherie riri tuthie tucirinde teo in a less man language tuge tweherie ngui hau tuge mutumia waku agikuthomera wega gikuthukogera mbere ya andu uguo ni kuraria ati ni amba gukuma giteo tondu we nduri wake ringi ena boss ungi ona muthuri waku no uguo ungira muthuri waku ni aragukomania nginya mbere ya andu aragari gukwira we nduri wakwa ni ndina ungi yukethi ici ndazo ndi kuya mwerekero giterekejo yethi buni halo ino ndio demo yako mwana kula kwa atia ndio tena yes na niri na thayo mwingi muno gakena ni ndagedi hata thiku kwina na twende nate baba itu thiku kwani ndio na kana thayo wega tulia kira gikuoneka na edia kwejo modo akole wewe ni kwa nyiteto kile kwa yako wewe essence mage kinya meaki noiguire ndigwire ta hendete icio niguo kore ati magakia mwaki bara uriu oda andu akigikiri makirie mwaki niki ati nikuwa kana gwetio mbeca license ya gutwarithia nduthi ucio akire watho kiro nginya ukorwo wina license nigetha utwarithie nduthi niguo gwatwikire ati ugikirega kuriha license niki muthuri ni maragiria andu acio ugatwarithia ta license mau mahitie manene muno driving tofio ndetiga ikio ngari-ini driving license ni mabatie ni ndire we nduri license ni ndire ngari nduri nduthi we no ni wigutwara ni twaraga na riu ri utwaraga utari kiria utwari license ni mutu ni akataga wina yo riu ni ndimo ndukitwaraga na mwecimiro wetagwo wa mbare kamuhe ni gatuhe ni twaragia na keci no hale gatuhe yes eke ni muthuri mwega mwena wa mbare akiri hegega hau ni mwecimiro haya basi baba thiguku ajiraga ati ni rauma umenyerere muno kiba muci tondu no ume muci ugacoka mandi unarudi unaenda tu hivyo tu ugacoka mandi haya ndio thiete ku no hui halo inoro hello jambo ubana atari nini na thai mwingi muno ndio ndio ya kwa jeza itago moi tuliona mitambo ino tuguthikiriirie ngakena na nipata kuandithĩria mami wakwa thigũkũ ya Christmas na njĩ ciothe aba rwa Njenga manjĩrĩirie nĩ ũrĩa etagwo madamu aba wetagwo Shirwa Garden
Bado imwanagia ukivuruka ikinywaga umwe. Ni nageria dumo na makole kirenyaga. Yes. Yaje yene jaraga watu ngori na musemi. Asante wega. Ni makuja na digo kujega. Ona agira digo kujega ina ya dimushi. Ni lewe no agira kujua kariyare. Akwera. Ate dutigirira ndeto cia nginyanirio. Ndeto cia nginyanirio dutigana nacio. Rĩu andũ gwara ndetaga bai. Ndwĩke atĩrĩrĩ. Waranire na mũndũ direct wĩkire ndeto wĩira. Nĩguo. Nĩgetha wacigua na kũu kamenya ndeto cio tihũre mũkonde. Tihũre mũkonde. Atĩrĩrĩ Jomo. Na waririkana Yes. Ona kile kale kawa jasari kaketa kokajoni wĩhige. Kale tũgũtikenda tara jigwa mwaka ũra kaigua takaigio kamĩka hapo. Kĩrĩa mũrarĩa. Ane ũngĩhũra kale boka uwe. Yes. Ngoro yako nĩ kũigua iganĩte neke na mũno. Yes. Jomo ithe ndagũikarĩtie nginya tũrĩrĩkia show. Anatira tene rũcio. Rĩu rwĩmbo. Tũrũhũre harĩ guo kwanja rĩu. Rĩu. Narabu kujiri jirani ya kwa yata. Asanta. Ndani ya Winston Studio. Wanja asali. Mtoto wa Kiambu. Ndani ya Winston Studios. Mudogo toire no tamoragi. Ocio takwendagira wega. Ndareke yenyo na kiriku. Mondo cio tange kuigerera. Ona ego thekia mwihogage. Tondo nĩ mĩtheko ya Rabu. Ũkamenyaga ĩyo nĩ iti. Eumbĩte rũa rwa mbũri. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua. Kanyoni gakore ithaithe. Na rĩrĩa kwario gathima mĩario. Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Gĩtawa skrebo na kidoli. Koborio karatina. Inashadiwa na Flax Collection. Ati tulio hamwe. Yeliwa. Korio kwandeteo na miramo. Na ngoro thĩinĩ iyo iramuku. Angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa. Na harĩa kĩagaga kamweke. Ũthakio menyage ti kwendwo. Igego nĩrĩthekagia itimũ. Gĩkũra choki nguoni mwako. Mũrata no atuĩke thũ yaku. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua. Kanyoni gakore ithaithe. Na rĩrĩa kwario gathima mĩario. Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Njoroge wa ndũndũri ndũng'erage. Atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa. Matige mbere. Na wĩrage Maina K. Iwe Maina K Bushari. Harĩa maroro itũrĩ o sawa. Ũngĩarĩ ũirwo rĩrembũkaga. Atangĩenda kuona ũgĩtherema. Akenaga ũrĩ na thĩna. Andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga. Na tondũ kũigua magĩa ũiru. Matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie. Mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire. Ũgĩgakinya hau ũrĩ. Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua. Kanyoni gakore ithaithe. Na rĩrĩa kwario gathima mĩario. Kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Jose wa Auto Empire. The Volvo Shop. Gari no ndĩramĩra. Na wĩra ndaru wa Wanda Electricals. Ikũrĩa mwena wa Embu. Atĩ tũrĩ o hamwe. Watigwera ũiru egunanake. Wethara ironda cianda ciake. Kayo kwenda gũkuatananeke. Na
nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa ũkwaria ũgathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Dr. Chris Oreo health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩguo kũrehera nyoko na HBL. MMCA Oreo Nyeri no tũgathiĩ Davi Place Karate Yerima Joyce wa mama Oyo inima no tũgũtũbora Wanja Asali Winston Studios Yo nyoko ya Jerry Winston Studios Ida ciothe na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tũkire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Kamau ũrĩa kũrĩa North Carolina USA Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu ũrĩa kuo mũthamaki niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Yari wa uji ũrĩa Kasarani maternity Awone tikorĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthethererio ta gĩkĩrĩkĩ tikuma tangiuma ono koima njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Dama mobile spare parts Jetekeria jĩkĩorera ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo
Maria gereire no nie nyiki chui Wanja Asali Ibia bora bora Chia mami wagalisi ya karoga Nasera gesagi dole dara kojigwa Nimerio kiuga gatare kiumone Na kinyorori keige andwa na irofi Rina watira mone kuinanga Ukijeterera thia kuria ndoimire Ningayo kinya nageria mahinda Uria kurakeire ira omothe tiguo Maria ngereire no nie nyiki Wanja Asali Ekeria producer Jokumoro Nyako Ajeri Ndani ya Wisdom Studio Santa Vega, thank you. Aya, ribo ranyoke ya Jeri atukinyiria wega dakika ni mirongo itatu na mugwanja itugitie tha inyanya cia kiroko. Good morning. Uko fiti? Mimi niko fiti tena sana, tunasonga nayo vilivyo. Akigwa wega na kamenya ati we ndoli rako mane mweli wa thiguku. By the way, Christmas, I mean 21st. Christmas ni muthenya ucio wa Christmas kana ni Christmas festive ni mweri wothe nyina tari mweri wothe wa December tari wa Christmas mweri wa Christmas enehu tukiria mweri wa Christmas mwaka 2026 ndio ikoretwe ukire o hakuhi na wa 2025 okay ni kirerio atukoretwo kiri muhuthu miturire itu ni koretwo ya kuginyania na kuhiuranio ni maundu makuto makiri maritu muno makiria muno mihuko imekuwa baya. Mihuko imekuwa baya sana. Pesa hakuna, pesa unge. Nagaitwa kiri mwihoke ku nagakiri mwega no twagitofora no tugutofora utire bura yuraga na deke ona maundu maritu hamaritu hireko utire buraga yuraga na deke mothe no marigikinya muthia au sio? Good. Ngukiraga horo wa riri uria mundu arakiuma mucii ndagike na uma ugekora no acoka thiku cigana wona mundu athiaga ku aria mathiaga ikene-ini cia thiri mundu anaendaga wapi neno na kasi ku tatu bro-ini tu ni BT to haha ugati to acoka mandi tu soke mandi ngai rathime arefi wakaje idagitari ngoro naka orore une gwititie uko thini wa request ciaku no ririkana ndathi na bro kuririkania ati mathama ya ithaa rĩrĩa andũ makirĩte ki ithaa rĩa ikiria nyoni gũkirĩte ki ũguo nĩ wega gũthiĩ na mbere gũcokia ciũria we gacokie kũrĩa kwa Inoro gacokia harĩa ha star 236 star 2 hash nigetha ndungata gĩũka rĩ wakorwo nĩ ũkinyire gatene kũrĩa mbere ti gũkoroka aca yeke ngoro ndakwĩra atĩ we ũkinyire gatene uko na bahati ona we ũkinya thutha-inĩ uko na bahati sawa sawa kũgũthiĩ na mbere gũcokia ciũria nyingĩ kũrĩa kwa star 236 star 2 hash tuchangamkie Krisi pamoja usikie mzuri utaranĩria na arĩa marakeria thigũkũ magĩkenete onawe wigue wega si ndio? Haya basi tiro tagacha chukua simu yako kuna simu inaingia kũrĩa kwa the methi ndole meje cire kile kũndũ kũu ndame ithaa rĩrĩ mabago kũigĩrĩrwo kidogo na tũkĩenda nĩ kũhitwo nĩ gatoro nĩ goka nĩ gakũhĩta
kigurumo kare gukire ogoraje muhana okubonga arabonga alioika ruka kuma mwena wa muthithi hawa juinja mu niko fiti tena sana njoroge mutetezi kirikuwe na wakia mutugu ajira githiri patron wa kangara dio iratwe kutus ambusi wakia mutugu na duro wajogu emwena wa kirugoya njoroge mutetezi orole gini nimepata message yako. Thank you so much my brother. Aya githanirie Luka wa muthithi safi. How you know? Aya bas. Tusoke madi. Kajidane na liboro mudu gitu kajaida gitari ndio hii. Hebu tusikilize. Ikakatemo. Na gitari. Ani tamu iko na video by the way, iko na views vilivyo. Tulamule heta huko studio. Najua wa masharia. Doing very good. Ya vijana wadogo wanakuja. Wanafanya kazi mzuri. Twende kazi. Ikakatemo. Na gitari. Ikatoka. Sauti ya dhahabu Sikiza. Igwa modene furaide gayunene. Yodo agutu menyerera kigakura. Ikadianira tamuisi bimenyago gikinya. Une musina kanyaga utoyoga soka mande. Umera tare mufago utoyoga soka mande. Noto dumugi demuge kwehuba turatu inatoku atoiru tototu soke mande. Mamusi demuni ninagu echaja na deube karoti tototu soke mande. Kush girl salimia na dance modern girl. Remo atikwenda twendara guthituga soka mande. Ona kwireti mufango mudokorago bangite. Nongire tuguta twatawa utoyuga soka mande. Ukaine one murata akule mukunderuhia. Pate after party ukutoga kuona mande. Na uikenya sherehe urago kwe mikora. Tototu mugi demugi kwe uba turatu inatoku atoiru todo natu soke mande. Mamusi demuhoni ninagu echaja na derube karoti todo natu soke mande. Kagunye wa Boston salimika. Kero aujei Neti ya baba. Jeri getako ya kiama Gineo besa kamu. Kihulira nyina watona Ayirile tumai. Twagima joke na nyama Kiyoto bude na kendo. Usiri arikira fuine Dagira dawi miye mandi. Warina maandamano tukinyoroki nyamande. Odu mugi demuge wehuba turato inatoku atoiru totono tu soke mande. Mamusi demuhoni ninagu echaja na deube karoti totono tu soke mande. Chef Jabos salimia Shavaja Collections. Mwagira itu Nyotoera kwedia mugoda na mweho kwa kiri asiali. Watondo kwa refu gaide ya kigerure rukugu. Imakeo ya nana akinyi makiwa mapare maisa. Ibuwa gatari ya toro chini gedhumo. Aketa tigiti vika kwa muona ramandi. Inatoto mugi demuge kwe uba turato na toku atoiru totono tu soke mande. Mamusi demuhono na guwa wareti na
ade ube karoti tondu no tucoke mwandi Nyandarua Trusan Gorira Balimu Kamsoso Electricals Accessory Edani na oro mwaya funi wakirire kanitha Onogyo kote muhuture agano kanyua Anagyo kae vikeire mweso kago kenete Onogyo kotari pesa nukinyoga soka mandi Kogu otiga gwithikira we ubra turato na tokuwa tuiru tondu no tucoke mwandi Johi tokore kinyua